Matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe ndĩinagĩra Ngai wakwa. Haleluya. Ndĩinagĩra Ngai wakwa, ndĩinagĩra Ngai wakwa. Matukũ makwa mothe. Haleluya, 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 haleluya. Matukũ mothe nonei nĩ wendo ũtariĩ atĩa Ngai twatwendete naguo, twatuĩkire ciana cia Ngai. Nĩ wa magegania Mwathani, utia utia rĩa ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Marĩ ũrĩa ndĩriragĩria, gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩ njũĩ aguũranĩrio tũkahanana nake Jesu. Hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, araika makaramĩra-inĩ na tũrumbeta na macoro, nĩguo mathaganio moiki gatũrũme arĩ mbere ya hutia hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, ndungata cia Ngai cia tene ciakuire cicũthĩrĩirie, no itiaingĩirio ciĩranĩro. Ciakuire o icũthĩrĩirie. Hutia hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, o mũndũ akarĩhwo wĩra wake ũrĩa wothe atũire arutaga, amwe magakenga ta njata tũkĩona ũrĩa watũkuĩre. Hutia hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria, gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa gũgaikara thutha-inĩ, no nĩ njũĩ aguũranĩrio tũkanana nake. Hutia hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega Baba. Bũrũri ũrĩa ndĩrira ĩrĩa, hutia hutia rĩake rĩ Ngai wakwa, ndige kuona marundurundu, nĩgetha nyone wega. Baba, bũrũri ũrĩa ndĩriragĩria. Kanitha, Mwathani akumio. Rekei tũhoe o rĩngĩ. Mwathani, twenyihia mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tũkĩambararia rĩtwa rĩaku itheru, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na gũtũtigithũkania na maũndũ maingĩ. Mwathani, watwamũrĩra mahinda maya tũke thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, Ngai, na nĩgetha tũke tũgoce rĩtwa rĩaku na tũkwambararie na tũgũkumie na tuge gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Amũkĩra ũgoci wothe we wĩ igũrũ mũno nĩ tondũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo. Nĩ twacokia ngatho, Ngai, tondũ guoko gwaku kwa ũrĩo kũrĩa kũrĩ hinya nĩ gũtũtongoretie. Tũkoiga ngumo na ũgoci na gĩtĩo igũcokerere. Rĩu Mwathani twagũkaribisha thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ tũkĩambĩrĩria service ĩno Ngai, tũkĩhoya Mwathani ũtũtungatĩre na ũtũtherie na ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Twenyihia harĩwe twahoya ũtũtherie Mwathani, na nĩgetha tũkĩanjia ũtungata ũyũ twĩtĩkĩrĩke nĩwe Ngai, na nĩgetha twetĩkĩrĩka presence yaku ĩtũtongorie Mwathani mwega. Twagĩgũikarĩria gĩtĩ thĩinĩ wa service ĩno Ngai witũ, twa invite roho waku mũtheru atũtungatĩre. Reke maũndũ mothe marĩa tũgwĩka Ngai twĩ nyũmba-inĩ yaku wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ, ũkorwo tũhe kĩambĩrĩria gatagatĩ na kĩrĩkĩrĩro, na ũreke rĩrĩa tũrĩrĩkia tuge nĩ tũkuonete Ithe witũ. Ona twĩna ngatho nyingĩ nĩ tondũ wa gũtũrehera area dean witũ Ngai, nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda ũramũheire rĩu ararĩ rũtha Mwathani mwega, na rĩu twĩ nake thĩinĩ wa kĩgongona gĩaku Ngai tũgagũcokeria ngatho. Thengio nĩ kũmũtwara na kũmũcokia na thayũ waku Ngai witũ, ngumo na ũgoci icokerere rĩtwa rĩaku. Rĩu maũndũ mothe twakĩmaiga moko-inĩ maku, ĩtĩkĩra gũtũtungatĩra na tha ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu Mwathani na Mũhonokia witũ twahana twacokia ngatho, amen. Haya, thara karatathi ka mbere. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga mawaganu make marĩa ekĩte, acoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũũre. Karatathi namba 3. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkũrio handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ, tũmoimbũrage na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe, Ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake, ona nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ twagĩrĩire kumbũragĩra Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage hĩndĩ ĩrĩa tũgomanĩte, hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe, kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ, ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuĩ inyuothe mũrĩ haha, muge mohoro maya thutha wakwa na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, na nĩgetha mahoya maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku. Ngai kirĩra arĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa werĩire andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ, na ningĩ Ithe witũ wa igũrũ. Tondũ wake ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre tũkũrũmĩrĩire, na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoreri, nĩguo rĩtwa rĩaku rĩamũrwo rĩgocagwo. Rekei tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani, tumũra iromo citũ. Ngai hiũha gũtũhonokia. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru. Amen. Nĩ rĩtwa rĩa Mwathani rĩgocwo. Amen. Handũ ha kũina The Night, nĩ tũkũrũgama na igũrũ ithuothe tũine rwĩmbo namba 72 tũtongoretio nĩ kwaya. Namba 72 iria njerũ. Ngenaga mũno ma ngĩcũrania we ũrĩ Tũigue tũgĩthomerwo ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria. Jesu mwene nĩwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ, twaga kũgera njĩra ĩyo tũkehio mwaki-inĩ. Tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku na tũiyũkie muoyo waku, Jesu mũhonokia. Mwathani arogocwo. Nĩ tũgũthoma ithomo rĩrĩa rĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ kuma ibuku rĩa Kĩambĩrĩria, mũrango wa kerĩ, twakwambĩrĩria 1 tũkinye 17. Genesis chapter 2 verse 1 to 17. Rekei tũthome. Igũrũ na thĩ gũgĩkĩrĩka o kũrĩka, ona mwaranĩrie wa ũingĩ wothe wakuo. Naguo mũthenya wa mũgwanja Ngai agĩkorwo arĩkĩtie wĩra ũcio wake aarutaga wa ũũmbi. Ningĩ mũthenya o ũcio wa mũgwanja akĩhurũka atiganĩte na wĩra wake wothe ũcio aarutĩte wa ũũmbi. No rĩrĩ, mũthenya ũcio wa mũgwanja-rĩ, Ngai akĩũrathima, akĩwamũra, nĩ ũndũ mũthenya ũcio nĩguo aahurũkire agĩtiga wĩra wake wothe ũrĩa we Ngai aarutĩte wa gũtũma indo igĩe ona wa gũciũmba. Kĩu nĩkĩo kĩhumo kĩa igũrũ na gĩa thĩ rĩrĩa ciatũmirwo igĩe kuo o mũthenya ũrĩa Jehova Ngai ombire thĩ na igũrũ. Na hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩakoretwo ĩgĩte kamũtĩ ona kamwe ga gĩthaka, kana gũgakĩmera kahuti ga gĩthaka ona karĩkũ, amu hĩndĩ ĩyo Jehova Ngai ndoiririe mbura, ndoiririe thĩ mbura, ona gũtiarĩ mũndũ wa kũrĩma mũgũnda. No rĩrĩ, nĩ kĩbii kĩambataga kiumĩte na thĩ, gĩkaihũgia thĩ igũrũ o harĩa yakinya. Nake Jehova Ngai akĩũmba mũndũ na rũkũngũ rwa thĩ, agĩcoka akĩmũheherera mĩhũmũ ya muoyo na marima ma iniũrũ, nake mũndũ ũcio agĩtuĩka mũndũ wĩ muoyo. Naguo mwena ũrĩa riũa rĩarathagĩra, Jehova Ngai agĩthondeka mũgũnda mũirigĩre, o kũrĩa gwetagwo Eden, na akĩũhanda, na nĩho aigire mũndũ ũcio ombĩte. Naguo tĩri Jehova Ngai agĩtũma ũmere mũtĩ o wothe wa kwendeka ũkĩonwo, na ũrĩa mwega wa kuuma irio, naguo mũtĩ wa muoyo ũkagĩa o mũgũnda ũcio gatagatĩ, o na mũtĩ wa kũmenyithania wega o na ũũru. Na kwarĩ rũũĩ ruoimĩte kũu Edeni rwakunithagĩria mũgũnda ũcio maĩ, naruo ruoima hau rũkagayũkananga rũgatuĩka rwa mĩmero ĩna. Rĩĩtwa rĩa ũrĩa wa mbere nĩ Pishoni, na ũcio nĩguo ũrigicĩirie bũrũri wothe wa Havila, kũrĩa gwĩ thahabu. Nayo thahabu ya bũrũri ũcio nĩ njega. Ningĩ kũu no kũrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩĩtagwo ndendora, na mũthemba wa ihiga ũrĩa wĩtagwo onigithi. Na rĩĩtwa rĩu rũũĩ rwa kerĩ nĩ Gihoni, na rũu nĩruo rũrigicĩirie bũrũri wothe wa Kushi. Na rĩĩtwa rĩa rũũĩ rwa gatatũ nĩ Hidekela, na rũũĩ nĩruo rũgereire mbarĩ ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri wa Ashuri. Na rũũĩ rwa kana-rĩ, nĩ Farati. Nake Jehova Ngai agĩtwara mũndũ ũcio ombĩte, akĩmũiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni, aũrutage wĩra na aũikaragie. Nake Jehova Ngai agĩatha mũndũ ũcio akĩmwĩra atĩrĩ, mũtĩ o wothe ũrĩa wĩ mũgũnda ũyũ-rĩ, Nĩũrekereirio ũrĩage, no rĩrĩ, mũtĩ ũrĩa wa kũmenyithania wega o na ũũru ndũkanaũrĩe, nĩgũkorwo mũthenya ũrĩa ũkaũrĩa no mũhaka ũgaakua. Gĩkĩ nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Rekei tũmũ appreciate nĩ wega tondũ wa gũtũthomera wega. Mweke ũyũ tũkũhe kwaya magocithie Ngai na rwĩmbo. Thank you kwaya nĩ tondũ wa kũgatha Ngai. Mwathani arothi na mbere kũmwerũhĩria hinya. Mahinda maya nĩ tũkũrũgama ithuothe tũnyitanĩre hamwe na Akristiano arĩa angĩ othe a thĩ Na nĩgetha tumbũre maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie. Nĩarĩkuonagia maũndũ mega, akwehererie mothe marĩa moru. Ũgĩe na igai ũndũ wa Jesũ. Ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Ngai, ĩtĩkia Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu etagwo Mariam, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akauma kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩ tũhoe, rekei tũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ aro rekei tũhoe na ihoya rĩa Mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mahinda maya nĩ tũkũigua tũgĩthomerwo thara ya mũthenya. Mwathani ĩtĩkĩra twagũthaitha atĩ ũtũme kanitha waku ũgũtungatagĩre ũkenete na ũhorerie ona na ũhoreire na ũkirĩrĩirie kũna nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ ma thĩ ĩno mathĩtwo nĩwe na ũhoreri nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. Wega wothe nĩ waku, wohanĩri no waku. Nyihĩrwo, njiyũria wega waku. Jesu, Jesu ndakwamũkĩra, we gĩthima kĩa muoyo, therũka thĩinĩ wakwa nginya tene na tene. Rekei tũthiĩ na mbere na mahoya. Ĩno nĩyo thara ya kerĩ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Rekei tũhoe twĩ hamwe. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa amuku aitũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Ĩno nayo nĩyo thara ya gatatũ na nĩyo ya kũhoya Ngai atũhe wega wake. Tũhoe twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na we ũtũtũragia ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, Na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Kahinda gaka nĩ tũgwĩta praise and worship, na nĩgetha tũthathaiye Ngai ithuothe twĩ hamwe. Na nĩ ngũria our evangelist, thutha wa praise and worship, nĩwe ũgũtũtwara mbere ya Ngai na mahoya. Rekei tũrũgame ithuothe twambararie Ngai. Tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo, tũrainĩra Ngai ũrĩ muoyo. Haleluya, Jesu Kristo. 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 Athuri magatiga maũndũ manene, magatiga mothe maroge Jesu. Athuri magatiga ĩni maũndũ manene, magatiga mothe maroge Jesu, marogire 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 Jesu. Atumia magatiga ĩni maũndũ manene, magatiga mothe marogire Jesu. Atumia magatiga ĩni Maũndũ manene, magatiga mothe marogire Jesu, marogire Jesu, Marogere Jesu, marogire Jesu, marogire Jesu, marogire Jesu, marogire Jesu, marogire Jesu, marogire Jesu. Makĩmwambararia, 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 makĩmwamba. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia, tondũ mũnjĩtĩri muoyo yoigire kũno rĩa mwĩho kete ndagaconorithio, yoigire kũno rĩa mwĩho kete ndagaconorithio. Ngakena ta ndamuona Jesu, na ndaigua toro ũguo, na ndamenya kũna ciotha makiritũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna ciotha makiritũ nĩ wa itherũ. Nĩndĩrirĩirie muoyo ona rĩtarĩ hinya, no Mwathani Jesu akwete guoko Caitani ndehota, no Mwathani Jesu akwete guoko Caitani ndehota. Ngakena ta ndamuona Jesu, Nadaigua toro ũguo, na menya kũna tuotha makiritũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna tuotha makiritũ nĩ. Maitho makwa nĩ makerorera ũthiũ wa Mwathani Jesu, naguo gwakwa nĩ gũka geithia Jesu muoyo wakwa, naguo gwakwa nĩ gũka geithia Jesu muoyo wakwa. Ũhoro wa muoyo ndithanganagia, tondũ mũnjĩtĩri muoyo yoigire kũna ũrĩa mwĩho kete ndagaconorithio, yoigire kũna ũrĩa mwĩho kete ndagaconorithio. Ngakena ta ndamuona Jesu, na ndaigua toro ũguo, na ndamenya kũna tuotha makiritũ nĩ wakinya, na ndamenya kũna tuotha makiritũ nĩ wakinya. Itherũ nĩndĩrirĩirie muoyo ona rĩtarĩ hinya, no Mwathani Jesu agwete guoko Caitani ndehota, no Mwathani Jesu agwete guoko Caitani ndehota. Ndaigua toro ũguo, na Menya kũna tuotha makinya nĩ wakinya Jehova Mwathani kuma kiume Ũrĩa atiganĩria ndungata ciaku yomagitagĩra na ũtani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera na baba kumona ũgocira gũcokerera Ĩndĩ ndungata ciaku ciaimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Anyita Mwathani na makĩmũraga mũthenya ĩtatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera Baba. kumona ũgocira gũcokerera Ĩndĩ ndungata ciaku ciaimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Mũthenya ĩtatũ nĩwamũriũkirie akiuma kũrĩa kuona ũtani mũingĩ kumona ũgocira gũcokerera kumona ũgocira gũcokerera ndungata ciaku ciaimagara ũtamũrũkĩtie moko igũrũ rĩao kumona ũgocira gũcokerera Nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi nĩũteithagia ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa wetereire Mbere andũ mariganĩria ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ Nĩ mwega rĩrĩa ndarũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩa ma Ena ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ mwehererie kĩnyũrũri kĩa mũiru Eferino kĩmũhe mwana nĩ tondũ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbi ngoro yakwa hĩndĩ ĩrĩa yetereire rĩrĩa andũ matiganĩirie ngoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Tũragio nĩ maũndũ marĩa tuonaga na maitho arĩa thingu matũraga nĩ tondũ wa gwĩtĩkia Ngai arĩa rũrũ Rĩu nĩ moige rĩa hondu Rĩu nĩ moige rĩa tongu arĩa marũthĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta maromaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Tũtiumbũraga kũhotwo Tũtiumbũraga gũthira Twĩtĩkĩtie gũtũũra Arĩa arũaru rĩu nĩ moige rĩa hondu Rĩu nĩ moige rĩa tongu arĩa marũthĩtwo moige rĩrĩa methĩna ta marogaime tondũ nĩ Jehova ũrathamaka Kwarĩ mũndũ arĩ mũtumumu twareke nagũkatima rĩrĩiguire Jesũ akĩhĩtũka amwĩrire Jesũ njiguaga nĩngwetereire ũkirĩrĩria wĩiyũrie na thayũ Torie mothe mathĩ mothe ciara-inĩ ũkamwambararia yanene na nene na ndũhana mũndũ anĩngwetereire ũkirĩrĩria wĩiyũrie na thayũ torie mothe mathĩ Wajina na Musa ta wa Miriamu Ngai rwĩmbo kũrĩ mũirĩtu ũmwe Nyina na Musa tawa Miriamu wainĩire Ngai rwĩmbo ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Na 50 ĩroiga mũndũ ndainĩre Ngai rwĩmbo. Na 50 ĩroiga mũndũ ndainĩre Ngai rwĩmbo. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Ũcio wĩ igũrũ mũno tondũ arĩ na hinya igũrũ rĩa mahinya. Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu, Tunakuabudu Bwana, tunakuabudu. Tunakuheshimu Bwana, tunakuheshimu, tunakuheshimu Bwana, Tunakuheshimu. Wastahili ewe Bwana, wastahili wastahili ewe Bwana, wastahili wastahili ewe Bwana, Ngai witũ, we Ithe witũ wa mĩndĩ na mĩndĩ, nĩ tũkwĩnyihia mũno twĩ mbere yaku Baba, tũgĩkwĩnyihĩria Ngai Ithe witũ, tũgĩtũgĩria rĩtwa rĩaku, tũgĩkwambararia, tũkĩgatha rĩtwa rĩaku itheru rĩrĩa rĩkĩrĩte marĩtwa mothe. Amu tiga nĩwe Ngai tũtingĩrĩ ũguo tũhana. Twakwambararia Ngai Ithe witũ na twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ Ngai tũgakorwo twĩ muoyo, na wacoka watũhe hinya Ngai. Mĩĩrĩ ĩno itũ yũragwo nĩ hinya twakinya nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Ngumo na ũgoci irogũcokerera Jehova. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũthuri yothe wĩ nyũmba ĩno Ngai ũrĩa ũheire hinya. Tũke tũkũgoce na tũkwambararie Ngai na tũgũcokerie ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ wa mũtumia wothe wĩ nyũmba ĩno Ngai. Amwe tũkire mĩĩrĩ itũ ĩgĩturaga tondũ tũramenya hinya waku. Amu rĩrĩa tũriuma nyũmba ĩno tũtiriuma toguo tũkire Ngai. Nĩ tũkũgĩa na hinya mwerũ. Ngai Ithe witũ tũgĩũka mbere yaku gũkwarĩria rĩ, nĩ tũgũkũhoya ũtũrekere mehia maitũ mothe. Amu tũngiuga tũtirĩ namo Ngai, ũhoro wa ma no wage thĩinĩ witũ. Ngai Ithe witũ tũkĩũka nĩgetha tũkwarĩrie. Makĩria nĩ tũkũhoya Ngai Ithe witũ toguo twahoya thayũ na wega waku. Thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ tũkĩũneana moko-inĩ maku Ngai. Watũmbire nĩgetha tũikarage bũrũri ũyũ Ngai hena gĩtũmi kĩiganu. Na makĩria nĩ tũgocage rĩtwa rĩaku Ngai na tuonanagie ũnene waku na wega waku. Ririkana bũrũri ũyũ wa Kenya twahoera mĩhaka harĩa ĩkinyĩte, ona mabũrũri marĩa tũrigainie namo Ngai. Reke wega waku ũkonekaga thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ithe witũ nĩ mĩhaka itũ yothe twamĩiga moko-inĩ maku ũmĩgitĩre. Tũkĩhoera mũtongoria ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ Ngai Ithe witũ na arĩa maratongoria bũrũri ũyũ. Ngai Ithe witũ ũheanaga ũthamaki. Twahoya Ngai arĩa me wathani-inĩ marokũmenya Ngai na magwĩtigĩre na mahingagie wendi waku. Magĩtũtongoria Ngai kuma ũrĩa mũnene na ũrĩa mũnyinyi. Baba bũrũri ũyũ Ngai nĩ waku na ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku. Na nĩkĩo Ngai tũkire gũkwambararia. Twakĩhoera honge ciothe cia wathani, magoti-inĩ maitũ mwathani, maobici mothe ma thirikari Ngai, kiugo gĩaku kĩrotuĩka gĩa gũthamaka. Thigari citũ cia rĩera-inĩ, cia thĩ nyũmũ, cia maĩ-inĩ, borithi othe Ngai twamanena moko-inĩ maku. Magwĩtigĩre Ngai Ithe witũ nawe ũmatongoragie hĩndĩ ĩrĩa mekũruta wĩra wa ũgitĩri wa bũrũri ũyũ. Ngai Ithe witũ ririkana bũrũri witũ na njĩra ya hinya. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũratũhete ũrugarĩ na ũgatũhe mbura. Na rĩu nĩ ihinda rĩa heho Ngai. Twahoya ũhe mĩĩrĩ itũ hinya Ngai, ĩrĩa ĩhotagwo nĩ heho Ngai mũtũra muoyo, nĩgetha tũtũre tũkwambararagie Ngai na tũgakũrutagĩra wĩra ona ihinda-inĩ ta rĩrĩ Ngai. Ithe witũ arĩa mangĩkorwo matoretio nĩ heho ĩno ũmahe hinya mwerũ, na nĩgetha Ngai rĩtwa rĩaku rĩthiage na mbere kũgocwo. Nĩkĩo Ngai Ithe witũ tũkũhoera andũ othe Ngai, ona kũringana na mĩaka itũ o ũrĩa mũndũ aigana, ũtũgitĩre na hinya waku mũnene. Baba, no tũgũka nĩ tondũ ihinda-inĩ rĩrĩ Ngai, mwaka ũkĩte Jehova, nĩguo tũkagĩa na gĩthurano kĩa bũrũri ũyũ. Ona kũrĩa oro karau no Ngai no campaign no irathiĩ na mbere. Na nĩ tũkũhoyaga toguo tũhoire thayũ waku na wega waku mũingĩ. Oro karau kũgĩe thayũ na kũgĩe wega waku mũingĩ. Bũrũri ũyũ andũ arĩa marenda itĩ Ngai na nĩ manjĩtie campaign mwathani, meke campaign cia thayũ. Maihũrĩtwo nĩ wega waku Ngai. Na wathurani, ithuĩ tũthuranaga Ngai tũgĩe na ũũgĩ Jehova. Nĩgetha Ngai Ithe witũ rĩmwe kũrĩa tũkuona gũkĩgĩa ngũĩ, kũgĩe na thayũ mwathani. Ririkana bũrũri ũyũ Jehova na hinya waku mũnene. Baba nĩ tũgũka mbere yaku, twĩgũcokerie ngatho tondũ nĩ ũtũrathimĩte na mĩtoka na ũgatũrathima na barabara. Baba, nĩ kũgĩire na ikuũ nyingĩ mũno cia barabara ngari Ngai. Mĩtino ya o mũthenya Jehova. Barabara-inĩ citũ gũkabatithio marĩtwa black spot mwathani. Twahoya barabara ici tũcigeraga hĩndĩ ciothe, ithe twĩ magũrũ kana twĩ na nduthi kana ona mĩithikiri. Jehova Ngai, nĩ twahoera barabara citũ, ithe witũ, kũgĩe na thayũ barabara-inĩ tũgĩthiĩ, ikuũ ituĩke ithire thĩinĩ wa barabara-inĩ citũ, tondũ Ngai ithe witũ, tũmbĩte tũgathiaga kũrĩa guothe tũgũthiĩ, Ngai, na tũgacoka na thayũ. Ithe witũ, ũguo tũkũhoera bũrũri witũ. Nĩ kũgĩte, Ngai, na andũ meho marahũthĩrwo makanyariraga arĩa angĩ. Ngai, nĩ tũronire barabara ya Thĩka makiumĩra kwĩ kwĩ mũthenya barigici. Ngai, nĩ twakũma roho ũyũ, Jehova, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Ngai, nĩ tũgũikara na thayũ, tũtirĩtunyagwo indo citũ oro ũguo. Baba, nĩ andũ kwenda indo cia tũhũ. Ugĩte mũndũ ũtekũruta wĩra na moko make, ithe witũ, ona ndagĩrĩirwo nĩ kũrĩa. Andũ nĩ mehoke thithino yao na marute wĩra na matige gwĩcia kwĩ indo cia tũhũ, na arĩa maramahũthĩra, Ngai, na makamonagĩrĩria ũguo, nĩ twamagithia kĩene thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Marĩtwa ma goons tũtikwenda bũrũri-inĩ witũ. Nĩ andũ mena hinya mangĩruta wĩra, na mawĩra nĩ maingĩ ma kũrutwo. Ithe witũ, nĩ mao nĩ tũramenya ũrĩa meharĩirie nginya ona kũnyarira andũ ũtukũ. Ithe witũ, nĩ twaregana na roho ũyũ na twaũkũmithia, Ngai, thĩinĩ wa bũrũri witũ. Bũrũri witũ nĩ tũkwenda thayũ na wega waku mũingĩ. Tũtikwenda aciari aitũ mahahũkage metoro kana magĩthiĩ mũthenya, ona andũ anini, Ngai ithe witũ, na arĩa me gatagatĩ makĩruta mawĩra mao, atĩ nĩ mekũnyarirwo nĩ marĩtwa maya maretwo goons. Nĩ twakumithia roho ũyũ, Ngai, na arĩa mangĩkorwo makĩmahũthĩra. Jehova Ngai ithe witũ, nĩ twamakania thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku ũhoro ũcio wa kũguoyohia bũrũri-inĩ witũ. Ngai, Ngai ithe witũ, tũigĩte tũgĩe na ũgĩ na tũũhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire. Maroho maya nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩ hinya. Ngai, kĩrathime bũrũri ũyũ witũ, tũikare na thayũ ũrĩa Ngai wendaga tũikare naguo, na ũhoro wa kwendana mahatarĩ itherũ. Jehova mũtũra muoyo, nĩ twaneana kanitha waku, Ngai, ũrĩa wagũrirwo na thakame ya goro, na Mwathani Jesu agĩtũtũma thĩ yothe tũgatũme andũ matuĩke arutwo aku. Ũhinya ũyũ na ũcamba ũyũ nĩguo twahoya kanitha waku ũrũgame. Mũrungu ũtũraga muoyo, na kũrĩa ũngĩhũthĩrwo ũru, Ngai Mwathani witũ, reke kanitha waku ũrũgame wega. Harĩa he tũkauga nĩ na harĩa he aca nĩ aca, nĩgetha kanitha waku, Ngai, na warĩa ũitĩrĩirie maguta maũtungate. Ngai, twaneana bishofu othe moko-inĩ maku, ũmahe ũgĩ raumanĩte na kũrĩa na hinya, Jehova, makĩrora kanitha waku. Twahoera mũbishofu witũ wa mũnene wa province ya Kenya, ithe witũ, mũririkane, Ngai, o hamwe na famĩlĩ yake. Twahoera bishofu othe a diocese ciothe, na makĩria mũbishofu witũ wa diocese ya Mount Kenya South, akĩrora diocese ĩno. Ngai, wega waku mũingĩhĩre, na Ngai ithe witũ, roho waku amwaragĩrie, Jehova, na nĩguo kanitha waku ũikare wega. Twahoera atungatĩri othe mahetwo parish ciothe, ũmaririkane, Ngai, na hinya waku na ũgĩ waku, amu matingĩhota na hinya wao, no rathimage mĩciĩ yao magĩkumagarĩra. Arĩa mateithanagia na atungatĩri diocese-inĩ, Ngai, athuri a kanitha, Ngai, lay leaders na evangelist othe ũmaririkane, Akristiano othe, Ngai, tũkanyitagĩrĩra ndungata ciaku, na makĩria ithuĩ twĩ kanitha wa St Max Mũkũi. Ithe witũ, tũkwenda hinya waku, Ngai, kanitha waku ũikare wega. Rĩrĩa tuoka gũkũ, roho waku, Ngai, agathana nĩ ithe witũ, tũgakũgoca ta wĩ Ngai witũ, nacio irathimo, ithe witũ, itũranage hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo tweneana moko-inĩ maku, gĩtue moko-inĩ maku, Ngai, ona tũgĩthiĩ na service ĩno harĩa ĩtigarĩte, ona harĩa twetereire kũigua ndũmĩrĩri yaku kuma kwĩ ndungata yaku. Baba Ngai ithe witũ, tũkiuma nyũmba ĩno, Ngai, tume tũrathimĩkĩte nĩwe, tũkĩririkana ona andũ aitũ arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao, arĩa maramena ruo rwa andũ ao arwaru, Ngai, ona amwe mena hinya, Ngai, na me mĩciĩ-inĩ yaku. Ngai ithe witũ, mĩtũnda ĩrĩa Jesu Kristo ahũrirwo, ahũrirwo nĩgetha tũkamũkagĩra kũhonio. Twahoya ũhonio arĩa me itanda-inĩ, arĩa mangĩkorwo me mathibitarĩ. Jehova, ũtũikũrũkĩrie hinya waku. Rĩrĩ nĩrĩo ihoya twahoya mũthenya wa ũmũthĩ, twĩ thĩinĩ waku na thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Baba, na rĩa Mũrũguo, na rĩa Roho Mũtheru. Rekei tũnyitanĩre ihoya rĩa mũico rĩa mũtheru Chrysostom na tũhoe twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe, we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku, tũgũthaithe na ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno, na ningĩ nĩ weranĩire atĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku, nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrie rĩu Mwathani, na ũtũhe ithuĩ ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda na marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra, na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ maya tũrĩ gũkũ thĩ, na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene. Amen. Amen, amen. Nĩ mũrathimĩtwo? Ĩ, Mwathani akumio. Tũgeithanie ũguo, Mwathani akumio. Ĩ, Jesũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na hĩndĩ ciothe nĩ mwega. Hau nĩho twakinyia gũcũkũra kwa rũcinĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ atũrathimĩte, na mathaithana mau twamũthaitha nĩ tũretĩkia nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ egũtũigua ona nĩ atũhingĩirie. Nĩ tũgũgĩthiĩ hau hangĩ, na tũtanaigua tũgĩthomerwo notices, twĩna mũtungatĩri witũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, ũrĩa tũtararĩ hamwe nake o kahinda ka mweri mũgima, na nĩ wega kahinda gaka tũmũhe kanya kau ambe atũgeithie nĩgetha ũrĩa ũratũthomera notices akorwo eharĩria. Karibu mchungaji. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Welcome back. Thank you. Bwana asifiwe. Mũrĩega. Mũtikĩngeithio ũguo cia hewani. Na warĩkia kũngeithia ũgeithio ũcio ũngĩ mũriganĩtie no mũrĩ icio nĩ cia mũtungatĩri. Mwĩre mũtungatĩri nĩ amũgeithia. Ĩĩ, icio rĩu wenda kũmũgeithia ciaku nĩ ũkũmũgeithia thaa icio ingĩ. Njuge ndĩna thayũ, nĩ ngũcokeria Mwathani ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa wega wake na ũtugi wake mũingĩ ũrĩa anginyĩirie na ũrĩa ũnjikarĩtie ihinda rĩa mweri ta mũgima mũthiru, ũrĩa Ngai aheire mweke wa gũthiĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Australia, ngĩthiĩ gũcerera mũirĩtu ũrĩa witũ. Nĩ njũĩ rĩu at least andũ aingĩ mũno nĩ mamũĩ, tondũ nĩ okĩte maita merĩ ndĩ gũkũ, na agĩũka tũkaga nake kanitha gũkũ, na nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ nĩ aratũikaririe mweri ũcio ũmwe mũgima, na aratũmenyerera na aratũrĩithia. Ndokire Saturday rũcinĩ, rĩu Sunday ngiuga ndĩcokerie ngatho na toro. Koguo ndarĩ toro nĩ ndaremirwo nĩ gũka, ngwĩciria mĩnoga ĩkĩingĩra, no Faith na thayũ, na nĩ aramũgeithirie mũno mũno, na aranjĩra wĩre andũ a Mũkũi nĩ maigĩte mami witũ wega. Rĩu koguo hau mwĩna credit, na nĩ ngũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Na Ngai no mwega, na rĩrĩa twĩna mĩeke ya kũgoca Ngai tũkagocaga Ngai. Mweri-inĩ ũcio ũmwe ndĩraikarire, akorwo gwĩ kĩndũ kĩranditũhĩire nĩ kanitha, tondũ ũcio ikaragwo na style ingĩ rĩu itarĩ cia kwanĩrĩra. Ti ũhoro wa gũtinda mũkĩgũthũka ũguo mũgũthũkaga gũkũ, ti ũhoro wa gũtinda mũkĩina ũguo mũinaga mwanĩrĩire mwĩ gũkũ, nĩ kũinaga na style nĩ mũraciona style cia kũmakania. No ũndũ ũngĩ ũmwe ũramakirie mũno ngĩinũka ngoro yakwa ĩmaku, nĩ kuona andũ mathiaga kanitha mũndũ na kahũa, cai wa na ngirathi na kĩndũ gĩa kũrĩa, agaikara harĩa gĩtĩ-inĩ akaiganĩrĩra magũrũ, athikagĩrĩria agĩkaga atĩa, nginya mũtungatĩri egũikara wega na kahũa, na gathira akagĩra kangĩ agoka kũnyua. Ndĩroiga Mwathani tũteithie tũtikanakinye handũ ta haha, tondũ ngwĩciria andũ mangĩkinya handũ mamenyere Ngai mone tarĩ o kaũndũ oro ũguo rĩ. Okay, kũhunjio nĩ gũkũhunjio wega mũno, na mweri ũcio ũmwe tũrathomaga marũa ma Paul ma kerĩ, akĩririkania Timotheo ũhoro wa kũhuhagĩrĩria kĩheo kĩrĩa ahetwo. No nĩ ngĩkũgoca rĩu ngwĩroragĩra mũthiũrũrũko ũrathiũrũrũkwo nĩ kwaya gũkũ, ngoiga rĩu ma Mwathani rĩ, hĩ, nĩ ndĩramicĩte kĩndũ kĩnene, but God is faithful, na nĩ anjĩkĩte wega, na nĩ njokete onokorwo ndĩragĩtũngirwo nĩ macakaya na mathiko. Ndĩroiga Ngai no akĩagĩrĩire igũrũ rĩa maũndũ mothe tondũ nĩoĩ. And I'm happy atĩ nĩ ndamũkora mũrĩ ega na mwĩna thayũ na ndirĩ Sunday itamwĩroragĩra. Koguo nĩ menyaga maũndũ marĩa mothe mareka atĩa marathiĩ na mbere gũkũ. Nĩ njiguĩte mũkĩhunjĩrio kĩhunjio kĩa Jona kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie gĩothe ngoretwo ngĩthoma hamwe na inyuĩ. Na ndiũĩ Jona yathira-rĩ, we ũrathirĩire ha? Kana nĩ ũroimire ũgarũrĩtwo nĩ kiugo kĩrĩkũ? Nĩ kiugo kĩu. Otherwise Ngai nĩ mwega, tũkĩrĩ hamwe na nĩ tũgũtungata mahinda marĩa Mwathani egũtũhe. Itanaikara thĩ, ndarama ici ci haha nĩ cia andũ metagwo, by the way, ngeithi nĩ mwamũkĩra? Ndĩrathomaga kanitha wĩtagwo St John's Cathedral Parramatta in Sydney. No nĩ mwakĩigua kũu tũrĩaga o tũrĩ o kanitha. Tũkoragwo na maũndũ maingĩ. Tũgũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ndarama ici nĩ cia madukani. Koguo madukani ĩngĩrĩ haha nĩgetha wona ndamũra ndarama ici ihũrwo rĩa mbere cine rwĩmbo rũmwe nĩgetha nake madamu ũroka gũcokia ngatho oke acokie ngatho. Njeri ndiũĩ kana ekuo. Wĩkuo? Oh, ũikarĩte back seat. All right. Koguo madukani mwĩkũ? Ĩĩ, arĩa ahũri ndarama na ini moke ndarama ici moe nĩgetha wona twarĩkia gũcihoera maine rwĩmbo rũmwe rũmwe tu. Ĩ wakamacika watigire gũtuĩka wa madukani ũkahaha kwanja ĩno nĩwe ũkũhũra. Okorwo nĩ ũrorĩte ndagũcokia. Alright, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩa mũno nĩ ũndũ we nĩ wĩtĩkĩrĩte gũtwĩta nĩgetha tũgũtungate thĩinĩ wa kanitha ũyũ ikĩro-inĩ citiganĩte. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa gĩkundi gĩkĩ kĩa madukani arĩa Ithe witũ wa matu-inĩ wetire na ũkĩendithia na ũkĩhe mũrigo wa gũgũtungata thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ. Twakũhoya nĩgetha Ngai nĩ ũndũ wa tha ciaku ũthiĩ ũkĩmekagĩra hinya na nĩgetha rĩrĩa marĩtungataga nawe Mwathani wĩgocithagie. Kũrĩa Ithe witũ wa matu-inĩ ithuothe tũgondereire thĩinĩ wa huduma ĩno nĩ tũrahoya kwarahũrwo nĩwe na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ tũgĩe na kĩoneki kĩrĩa gĩa kĩambĩrĩria gĩtigathire no ũtwarahũre nĩgetha ona ũmũthĩ tũramũra ndarama ici itigatuĩke ikwamũrwo nĩgetha ithiage macakaya no Ithe witũ wa matu-inĩ ciamũrwo nĩgetha ihũragĩrwo o kũrĩa twacihũragĩra na andũ aingĩ Mwathani macoke mũbango-inĩ waku no tũhũthĩre nĩ ũndũ wa wega waku. Rĩu nĩ twaciamũra irĩ cia ũtungata wa kanitha ũyũ ikĩro-inĩ ciothe kũrĩa ũgatwĩta thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Twacituranĩra na mũthithũ wothe wa kanitha ũyũ nĩgetha Ngai rĩrĩa irĩhũthagĩrwo ikũgocithagie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Indo ciothe cia kanitha ciamũrwo kumia cabi inengagĩrwo People's Warden. Ciora nĩwe tũkoria. Ũngĩigua kanitha ndũrĩ na cabi mũtikananjũrie mũragie ũ. People's Warden nĩwe ũkoragwo e custodian wa indo cia kanitha. Rĩu ndakũnengere, rĩu ũnengere ũrĩa ũrenda hũre. Ĩĩ mwene ĩyo wa Kamaci ndĩrona cirĩ igĩrĩ. Ndatigĩte mũhũri tũmenye kana no arahũra. Kanitha wothe tũrũgame tũtongorio nĩ gĩkundi gĩkĩ tũgoce Ngai na rwĩmbo. Thank you very much. Nĩ ngwĩciria ndarama icio nĩ ikũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire tondũ no kwagĩrĩire twĩka ũguo. Mũcokia wa ngatho ũrĩa ũkaga gũcokia ngatho kindly ũngĩrĩ haha. Cio nĩ amba gũthiĩ gũcera nja kwaya rwĩmbo tũinage wa Jimmy ndwĩkĩre rũmwe tũine wakamũiria mokĩte. Ũtũranagia na Jesũ, wĩkĩrathimo kĩine na thayũ. Ũtũranagia A studio request angorwo mwĩ na thutha wa nduma, thutha wa nduma o yothe mũrwĩkĩre screen-inĩ. Thutha wa nduma o yothe nĩ kũgĩaga ũtheri. Thutha wa nduma o yothe. Ĩ nĩgetha rũgĩcario one nĩruo rũu thutha wa nduma oro yothe, nĩgetha ũrĩa ũraria ũndũ ona nĩ njũĩ mũtiũĩ nũ ũracokia ngatho kana tiguo mwaiguo ndetana. Haya, andũ arĩa maracokia ngatho matũmĩte ngurubu ĩno ĩngĩ ya Wakariũki makorwo me haha rĩ, na nĩ marũgame haha. Nĩ arĩkũ? Andũ acio nĩ mũmoĩ? Alright, no nĩ marĩ tũnua, koguo ngũmahe ndagĩka ĩmwe. Rĩu ũrĩa wĩ guoya nĩ ekũmenya ũrĩa egwĩka, tondũ no nginyagia tũgeithie. Ta rehe maiki ũrĩa. Ndĩrenda moye wĩ hau. Kanitha mũrĩega, ha marĩtwa njĩtagwo Mũgwe wa Kamau, na ũyũ nĩwe mũtumia wakwa Njeri, na twana. Twana, twana ũkaina haha. Ena Kamau wa Njeha. Na wanja, na kau kangĩ kanini keho. Tagwo Gĩtau. Kagĩire mĩhang'o gaka. Nĩ ka mĩhang'o. Ĩĩ. Nĩ tũkendete mũno. Wewe. Nĩ gũkena tũgũkena twĩ gĩikaro gĩkĩ. Ngacokia ngatho mũno nĩ gũtũnyitĩrĩra kũrĩa mwatũnyitĩrĩire. Ngona Ngai na njuge nĩ tũrĩnyitanagĩra twĩ hamwe kanitha-inĩ ũyũ. Kanitha mũrĩega, niĩ njĩtagwo Njeri, na ũyũ nĩwe mũthuri wakwa etagwo Mũgwe, na twana, na nĩ niĩ mami wa mwanake ũrĩa ũrahurũkire, na ngakena nĩguo mũranyitĩrĩire na indo cianyu na mahoya, na Ngai witũ amũrathime. Thank you very much. Ena sister yakwa tũkire nake, no amũgeithie harĩa, nĩwe last born witũ. Sister, kuja upande huu, acha kujificha. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Nyambura wa Kamau na ndĩ sister ya Mũgwe. Na nĩ twakenire mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra hĩndĩ ĩno tũrahurũkagia mbũgwa. Mũrathimwo mũno. Thank you. Ĩno nĩ family, koguo ithuĩ twĩtagwo family ya St Marks na nĩ tũtiranagĩrĩra, kana tiguo? Ĩĩ, family ya St Marks nĩ tũtiranagĩrĩra mũno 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 rĩrĩa kwagĩa maũndũ. Mekwenda kũgoca Ngai na rwĩmbo rũu rũroiga thutha wa nduma o yothe, na tondũ rwĩ screen-inĩ nĩ njũĩ nĩ rũkũhota kũinĩka agĩtongorio nĩ Wakamaki, Wakamash. Ona inyuĩ mũikarĩte thĩ no mũtũteithie kũina tũgĩcokeria Ngai witũ ngatho. Thutha wa nduma yothe nĩ kũgĩaga ũtheri, kĩrĩra nĩ gĩa ũtukũ, rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno. Ĩrai arĩa athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Mbarathi nĩ iharagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ, na ũhotani mwega umaga kwĩ Jehova. Ĩrai arĩa athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao no ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Yusufu ndiarĩ nyina, Misiri atuĩke ngombo, marigĩrĩrio make atuĩkire mũnene. Ĩrai andũ arĩa athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ ũrũthi werire Danieli ũkĩigua guoya tondũ nĩ mũthingu maitho-inĩ ma Jehova ĩrai andũ arĩa athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ watũmire thabine ote maĩ tondũ yaku akuĩte ũrĩa warĩ mũthingu ĩrai andũ arĩa athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ iria rĩrĩa mũkũgerera ruo-inĩ tondũ thahabu njega ĩgeragio na mwaki ĩrai andũ arĩa athingu marigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao na ĩkagĩrĩra thutha-inĩ. Kau ne kau gaikie hau ũguo he handũ tũikagio. Nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno, tondũ kiugo kiugaga Jehova nĩwe ũguraragia na nowe ũcokaga kũhonia. Tũcokerie Ngai ngatho tondũ ona andũ aya gũkorwo marũgamĩte na magakinya hau na makaigua nĩ mekwenda gũka kĩgongona-inĩ kwĩra Ngai nĩ wega, toro ũguo. Na nĩ tũgwĩtĩkia atĩ Ngai ũcio mwega nĩ egũthiĩ na mbere akĩmarathimaga na akĩhonagia ngoro ciao na akĩmatiragĩrĩra tondũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu andũ othe no mahote gũturia maru kuma harĩa mũico, moke maturĩtie maru. Right, rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona tũgagũtĩa mũno nĩ ũndũ we ũtũũraga wĩ mwĩhokeku na ũtũũraga wĩ mũtheru. Rĩrĩa twĩ ruo-inĩ ũkoragwo wĩ Ngai, na rĩrĩa twĩ gĩkeno-inĩ ũkoragwo wĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ wa rũgendo rũrĩa ũtwaranĩte na bamĩrĩ ĩno, na Ithe witũ wa matu-inĩ ũkarũgama nao mahinda marĩa kũrarĩ na nduma nene mũno ya gĩkuũ. Na Jehova nĩ tũgũgũcokeria ngatho tondũ nĩ ũtwaranĩte nao, na nĩ ũmahotanĩire, na nĩ ũmarũĩrĩire. Nĩ monete wĩhokeku waku Ngai ũgĩtwarana nao, makona wĩhokeku waku magĩtirĩrĩrwo nĩ Akristiano a kanitha ũyũ Mwathani watũtuire bamĩrĩ ĩmwe, nĩgetha tũtiranagĩrĩre ona tũhoyage twĩ hamwe. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa igũrũ rĩao, na twamanengera na tha-inĩ ciaku Mwathani, o hamwe na arata aya ao mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha makwĩre nĩ wega. Ngai we ũtũũraga muoyo, twagũthaitha ũmarore na ritho rĩa tha. Na Mwathani we ũheanaga ũhoro wa kũhorera na gũthiĩ na mbere, ũmahe ũhoro wa kũhorera na gũthiĩ na mbere, ona ũmakĩre hĩrĩrĩ, na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ matikanae kũũrwo nĩ hinya, ona matikanatĩre kuona ũnene waku, na matikanatĩre kuona ũtugi waku. Nĩ wega nĩ ũndũ wa ciana iria ingĩ ũheanĩte thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ, nĩ twacihoera kĩrathimo gĩaku Ngai. Twahoya nĩ ũndũ wa aciari aya nĩgetha ũmahe hinya na ũũgĩ na ũhoti, na nĩgetha marere ciana ici igĩgwĩtigagĩra na igĩkwendaga. Na Ithe witũ wa matu-inĩ gũkũ mokire nyũmba-inĩ yaku Ngai, mareke ciana ciao itũũre kuo ikũgathaga na igũkumagia, nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa wa ma. Ikarania hamwe nao, Ũmarathime ona ũmeke wega na arĩa othe marũgamĩte nao. Ũtugi waku Mwathani ũtuĩke wa kũmakinyĩra. O thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Oh, Madamu aranjĩra ndĩmũnengere kĩondo. Kĩondo nĩ wa kĩu. Haya, mũndũ etia kĩondo anyitaga ũgeni andũ arĩa angĩ mangĩenda gũcokia ngatho nake. Mũndũ atarĩ eka ũndũ rita rĩa mbere nĩ ahĩngĩcagwo, kana tiguo? Kĩu ndũkũigĩrĩra gĩtĩ-inĩ, kĩu ũkũnyita nĩgetha andũ arĩa mekwenda gũcokia ngatho hamwe na bamĩrĩ ĩno moke magĩcokagia ngatho ciao magĩkagĩra hau, nĩgetha andũ acio angĩ nao makorwo magĩikara thĩ tũtigwo na bamĩrĩ ĩno. Kaũndũ ka naihenya ũkorwo nĩ ũkũigua nĩ ũgũcokia ngatho hamwe nao, kaindĩrĩ twĩke ũguo. Mawĩko maku we Ngai nĩ mangegagia mũno, njĩra ciaku cia ũthingu na wĩhokeku mũingĩ. Ũnjĩkago magegania na ndũndĩhagio nake, nderirĩria gũgũtũkia hanane nawe. Wĩ Ngai ma inda mothe, noguo nĩguo niĩ njũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu nowe niĩ njũthĩrĩirie. Ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe niĩ njetereire gatũrũme ka Ngai. Ndona Ũnigĩte kano kanogio nĩ niĩ, ũnjĩkago maũndũ mega tondũ nĩ ũnyendete. Ingĩkwĩra, ingĩkwĩra ũkanjohera na ũkaringa. Erirĩria gũtũkia. Thank you family ya Jerry. Tuge Ngai witũ athi na mbere kũmwerũhĩria hinya to Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahinda maya tũkũ invite our secretary nĩgetha atũthomere notices. Nĩ kiumia kĩa mbere kĩa mweri wa mũgwanja, ithuothe tũkĩte nyũmba-inĩ ya Ngai, na nĩ ngũria kana tũrĩ na ageni matũcereire. Okorwo ndũthoma na ithuĩ rĩrĩa rĩngĩ, mũrũgame tũmũnyite ũgeni, kana ndwĩrĩga, na okorwo nĩ wacoka ũmũthĩ, kahinda kanyu. Kũroneka ta gũtarĩ, ithuothe tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire nyũmba-inĩ ya Ngai, tũnyitĩtwo ũgeni nĩ area dean o hamwe na kĩama gĩa kanitha, ona arĩa marerorera online, tũigue twĩ harĩa hagĩrĩire. Kiumia kĩ mbere itũ nĩ mũthenya wa kama, nĩo magakorwo magĩtũtongoria service cierĩ, na athuri nĩ mũrorio mũtithie thutha wa service nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kwĩheana kwa ihiga rĩa mũcatha English service kiumia kĩahĩtũkire, matũire 5,500 ma 90, Kikuyu service 8,600 ma 20. Ciothe ciaturanĩrwo igoka 14,210. Ũmũthĩ ihiga tũkwerwo nĩ Wilson Ndung'u. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra wĩra ũcio wa mũcatha. Mũthenya wa Aramithi ũrĩa tũkoragwo na ngwatanĩro ya senior citizen Ndĩgakorwo kuo nĩ ũndũ wa mathiko marĩa me itũũra rĩa Bethlehem Mũkũi B ma Henry Gĩthuku Bacio. Kuma kũrĩ Children's Department nĩ maratũririkania teens no marathiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia, teens ya kuma mĩaka 13 kinya 17 na ciringi 50. Mũndũ wĩna mwana angĩkorwo akĩenda kwandĩkithia no one Children's Department chair nĩ ekũmwĩra ũrĩa gũthiaga. Nao ciana iria ikwamũrwo brigade nĩ marorio mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria nĩ ũndũ wa kĩamũro kĩrĩa gĩgũkorwo kĩrĩ mweri wa 8, na nĩ maragũra uniform ĩrĩa ĩrakinyia 5100 iria ciraheo Sunday School Department. Ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũgũra mwana ona ũmwe, no warie na Children's Sunday School kana brigade teachers. Nĩ gũgũkorwo na Dinary Sunday School Festivals, na no gũkorwo na brigade acio maramũrwo nĩ marorio mokage oro Juma kwambĩrĩria thaa 9 nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria. Mweri wa mweri 8 mweri wa 8 nĩ gũgakorwo na Teens Archdeaconry Seminar ĩrĩa ĩharĩrĩirio nĩ Nakanda, na ndirĩtwo ĩgakorwo kũ, tũgũthiĩ tũkĩmũmenyithagia. Ĩgakorwo St. Philip's Kĩhara. Aciari mũharĩrĩrie ciana nĩ ũndũ wa seminar icio, nĩ ũndũ ona nĩ mũrona ũrĩa kũingĩhĩte ũhoro wa drugs na maũndũ ta macio, nĩguo ciana ici ithiĩ cikĩaragĩrio. Na mwana aciari arĩa marĩ na ciana cia teens nĩ mũrorio mũciarĩrie nĩguo magakoragwo magĩthiĩ service ya teens ĩrĩa ĩthomagwo kuma thaa 2:30 nginya thaa 4:30, na ĩthomagĩrwo kũrĩa seminar room. Aciari o rĩngĩ mwĩtĩkĩre kwarĩria ciana cianyu. Nĩ kũrĩ na ngwatanĩro ya youth ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ kanitha-inĩ na yambagĩrĩria thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩanĩrĩra fundraising ĩrĩa ĩgakorwo kuo mweri wa 13, mweri 13 wa 9 nĩ ũndũ wa kũrĩha quota. Nĩ tũrĩ na kĩgeri kĩa diocese kĩa deanery na kĩa archdeaconry iria tũtakoretwo tũkĩhotete kũrĩha. Nĩ tũramũria mwathiĩ matũũra-inĩ mũgakorwo mũkĩaria ũhoro ũyũ nĩguo tũkorwo tũkĩharĩrĩria oro wega, na nĩguo tũkorwo na mbeca cia kũhota kũrĩha quotas icio. Naguo mweri wa 8 nĩ kũrĩ na gĩkundi gĩa kerĩ gĩa athuri a kanitha arĩa magakorwo magĩcokia ngatho. Tũthiĩ na mbere tũkĩhoyagĩra ũhoro ũcio. Ngatho ici cikoragwo cirĩ o cia gũteithĩrĩria nĩ ũndũ wa kũrĩha quota. Kuma kũrĩ Mothers Union nĩ maratũmenyithia mũthenya wa rũciũ nĩ gũgakorwo na gĩthomo kĩa macakaya kũrĩa gwa Samuel Gĩthuku Njoroge wa itũũra rĩa Bethlehem kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ kũrĩ na conference ĩharĩrĩirio ya atumia arĩa mamũrirwo mwaka ũcio ũrathirire, ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa St. James Cathedral mweri 11 nĩ Juma ĩ mbere itũ, na nĩ mũrorio meyandĩkithie na Mothers Union Committee. Tũtigũkorwo na ngwatanĩro cia matũũra wiki ĩno nĩ ũndũ wa mathiko marĩa marĩ kuo. East Africa Revival nĩ ĩrĩ kuo kũrĩa St. James Cathedral Kiambu. Maũndũ marĩa mangĩ twĩ namo nĩ ta ũũ: Msafi Opticians nĩ magakorwo makĩrora na maitho kũrĩa Ndenderũ Chief's Office mũthenya wa Jumaine kwambĩrĩria thaa 3 nginya thaa 8. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 50. Imenyithia cia ikuũ. Bamĩrĩ ya Samuel Gĩthuku Nyenye nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Samuel Gĩthuku Nyenye kĩrĩa kĩonekanire Jumamothi. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao Karura ka Nyũngũ kwa mbarĩ ya Thongo thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine mweri 7 na magakorwo gũkũ kanitha-inĩ, ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ John Njoroge nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩa Samuel Gĩthuku Njoroge ũrĩa wahurũkire mũthenya wa Jumatatũ. Mahoya na macakaya marekirwo kwao kwa mbarĩ ya Mega, ararĩ wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumatano kwa mbarĩ ya Mega kwanjĩrĩria thaa 6. Bamĩrĩ ya Henry Gĩthuku Mbacio nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Gĩthuku wa Kanuthu wa itũra rĩa Karura ka Nyũngũ Mũkũi B kũrigania na St. Tito Orthodox Church. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya kũu kwao mũciĩ ũmũthĩ thaa 9. Ararĩ mũmemba wa ũtheri wa Karura ka Nyũngũ. Igongona rĩa mathiko nĩ mũthenya wa Aramithi kwambĩrĩria thaa 5 gwake mũciĩ. Nĩ tũkũmenyithio gĩkuũ kĩa George Ngugi Bashia kana Jeki, mũthuri wa mũtigairĩ Eunice Sepiana Kuya Ngugi na Margaret Wambui Ngugi. Mũthenya wa mathiko nĩ Jumatano. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St. Peter's Church Ndũnyũ kwambĩrĩria thaa 5. Nĩ gũkorwo na gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ na harambĩ nĩ ũndũ wa kũrĩha bill ũmũthĩ kwao mũciĩ thaa 9. Mathiko nĩ ma thaa 5 cia rũcinĩ. Bamĩrĩ ya mũtigairĩ Peter Gĩthirĩ Itotia kana Bada nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa Florence Wakanyi Gĩthirĩ kĩrĩa kĩronekanire mũthenya wa ira. Nĩ maratũria tũnyitane nao gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ kwao nĩ Ngababa hakuhĩ na Aberdare. Mathiko nĩ mũthenya wa Jumaa na service ĩgakorwo ACK Kĩbikũ. Ndĩrerwo senior citizen, ngwatanĩro senior citizen nĩ magũkorwo magĩthoma gĩthomo hamwe na Mothers Union mũthenya wa rũciũ kũu itũra rĩa Bethlehem. Tũthiĩ na mbere na service. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũthomera wega. Nĩ twakĩigua maũndũ marĩa mekuo ona kũu tũrerwo tũnyitanĩre, Mwathani atũteithie tũkĩnyitĩrĩre acio mehereirwo nĩ andũ ao. Ihinda rĩrĩ tũgũkũria Wilson oke atuere ihiga. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria moinagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ hore mũtũkenie. Bwana asifiwe. Nderwo njoe ihiga gĩtiguo no ndũ rwa ithaa rũrĩa rĩthiĩte ũkai please, nĩ tondũ twĩna kĩoneki gĩa gwaka mũcatha na nĩ njũĩ mahinda na ciathĩ nĩ cia Ngai, no tũkwambĩrĩria wĩra ũcio wakinya. Ũkai, nĩ ndaikia rĩakwa, ũkai. Hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli manyitĩtwo me mĩgwate, arĩa mamanyitĩte mameraga, tũinĩre nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu. Hĩndĩ ĩrĩa mwarĩ ore mũtũkenie. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ mũtimũĩ ma, kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ Ngai witũ, nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Nyĩmbo cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake, tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ohore, tũtirĩ na igai rĩa ũkombo. Kaĩ mũtoĩ Ngai witũ, mũtimũĩ ma? Kaĩ mũtoĩ ũrĩa atariĩ Ngai witũ? Nyĩmbo cia ngona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo? Thank you, thank you. Rĩu tũkũ invite arĩa mena tithes kana any form of thanksgiving, kamweke gaka nĩ kanyu. Twĩke haraka o ũrĩa Ngai egũtũteithia. Ngai ũrĩa wa kũrĩa kwaraganu nowe, Ngai wa irĩma-inĩ na wa kũndũ guothe, tũtwarane nawe kũrĩa kwaraganu, twakinya irĩma-inĩ twambatanie nawe, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkire. Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra, onawe ugaga igũrũ nĩrĩagũkirĩire. Jehova roiga rĩu gĩtige kũmaka, nĩamũkĩrĩro gĩaku nĩ gĩkinyu igũrũ, kũnyamarĩka gwaku gũkamũkinyĩra. Mwathani, nĩ tũgũgũtĩa mũno ona tũgakũnenehia, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtugaga andũ aku o kũringana na ũtonga waku ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũciĩ wa matu-inĩ. Nĩ wega Mwathani, tondũ we nĩwe ũtugĩte andũ aya na ũkamarathima me mawĩra-inĩ ma kwandĩkwo, me mawĩra-inĩ ma biacara, na kuma mawĩra-inĩ macio Mwathani nĩ mokĩte gũgũtĩa na mĩhothi yao ya gĩcunjĩ gĩa ikũmi. Ngai Ithe witũ wa matu-inĩ, tondũ nĩ marĩirio nĩ kiugo gĩaku na magakĩigua nao makĩenda gũgĩathĩkĩra, twangĩgũthaitha nĩgetha rĩu Mwathani moka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa ikũmi, Jehova Ngai wa arĩa me muoyo, wĩtĩkĩre kũmakinyĩria wega waku ona tha ciaku, ũromarathima na kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo nĩ kĩeha. Ithe witũ wa matu-inĩ, reke rĩrĩa makoimagara matikanacoke moko matheri, tondũ nĩ tũkwarĩria gĩcunjĩ kĩa 90 kĩrĩa gĩatigwo mĩhuko-inĩ yao, na nĩgetha gĩtuĩke o gĩa gũciara maita 30, 60, 90 ona maita 100, nĩ ũndũ wa ngumo na ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Rĩu moka na ũndũ wa gũgwĩtĩkia, magĩtĩkagia atĩ Ithe witũ wa matu-inĩ kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra kĩaragia, kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩrĩrie, kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩrĩrie, no marathime nĩ tondũ wa tha ciaku, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Ngai Mũriũ na rĩa Ngai Roho Mũtheru. Amen. Onawe ũtũraga hau karia-inĩ, wetereire mũraika oke njuge maĩ, thikĩrĩria woigue uge wa Jehova, nĩguo ya kĩbarĩ gĩaku na wĩtware. Rĩu nĩgetha twĩharĩrie kũigua kiugo, nĩ tũkũrehe mĩhothi itũ ya kwĩyendera, na tũkũrehe tũkĩinaga rwĩmbo rwa namba 321. 321 iria ngũrũ, iria njerũ na iria ngũrũ 255. Tũtongorio nĩ kwaya 321 ũkai endi Ngai. Na noruo tũraruta mĩhothi naruo twĩharĩrie kũigua kiugo. Tukenaga nĩ kũmenya atĩ nĩ kũrĩ na mũciĩ mũthaka na mũtheru ũrĩa Mwathani Jesu watwĩrire nĩ wathiĩ gũtũthondekera. Twagũthaitha nĩgetha ũtũteithie gũikara tũgĩthang'ataga tũrorete mũciĩ-inĩ ũyũ, ũtũteithie kwĩyamũrania na thĩ nĩgetha Ngai mũciĩ ũcio wathire gũtũthondekera tũtikanaũhĩtie. Ikarania na ithuĩ na ũtwarĩrie na ũndũ wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ. Amen. Tũikare thĩ, ndikũmũgeithia rĩngĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mũrĩega, tondũ nĩ ngũmũgeithĩtie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Nĩ ngwenda tũthiĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, na ta ũrĩa njugire thĩinĩ hĩndĩ ĩyo ngwaragia, nĩ njũĩ nĩ tũrarĩ na mahinda mega mũno. Nĩ mũĩ o mweri nĩ tũkoragwo na theme ĩrĩa ĩtũtongoragia o mweri. Nĩ tũraikarire mweri wa gatandatũ, mũrathomaga ũhoro waũ? Ũhoro wa Jona, na ũrĩa arĩ mwanake mũthaka, na ũrĩa arĩ ndũgũ yekaga maũndũ mega. Haya, tũrathomaga ũhoro wa Jona, na tũrakĩririkania ũhoro mũnene wa ũrĩa Jona matwaranire na Ngai kuma gwĩtwo na kũrema, kuma nda-inĩ ya kĩũngũyũ akĩheo challenge ya gũikara kĩũngũyũ-inĩ matukũ matatũ nĩgetha adisciplinwo, na kuma na gũthiĩ Nineve na kũhunjia Nineve, na kũrakario mũno nĩ Ngai tondũ Ngai rĩu ningĩ nĩ aiguĩra andũ a Nineve tha ũkarigwo endaga mekwo atĩa. Na tũrakĩririkanio ũhoro mũnene mũno wa gũtuĩka andũ mangĩathĩka na andũ mangĩigua mũgambo wa Ngai, na tũtigage gweterera gũtwarwo kona-inĩ nĩgetha tũmenye Ngai. Nĩ andũ amwe metagĩrĩra nginya rĩrĩa matindĩkwo harĩa kona-inĩ rĩ, ta mũndũ ũmwe warĩ wa bũrũri ũyũ, na ndikwenda kũgweta mũndũ rĩtwa, warĩ na mbia nyingĩ mũno rĩ, hĩndĩ ĩmwe rĩrĩa arwarire mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa ĩmakanagia mũno ĩtoĩ mbeca, wĩtagwo mũrimũ wa cancer, oigire nĩ menyete atĩ mbeca is not everything, no akĩmenya nĩ kũrĩ Ngai, tondũ ona mbeca itiekire atĩa, cigana kũmũteithia. Na ithuĩ tũhoe Ngai nĩgetha tũtigakinyagio mũico, nĩgetha twakinya mũico tugage rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo tũkamenya, menya Ngai ũtanakinyio mũico, nĩgetha ona wakinya mũico ũgakorwo na ũ? Ũgakorwo na Ngai. Twĩna theme ĩrĩa twĩnayo mweri-inĩ ũyũ, na nĩyo ngwenda kwaria ũhoro wayo. Theme citũ ikoragwo ciandĩkĩtwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ maita maingĩ. Thank you. Cikoragwo ciandĩkĩtwo na rũthiomi rwa gĩthũngũ. Nĩa marahota gũthoma bana ĩrĩa? No ũcio athome mwena ũrĩa? Ta nĩ arũgame athome wega tũmũigue. Wa gĩtonga. Mazingira, kazi na afya. Hi, wa gĩtonga na maitho mahana toci, mũhũrĩre irũhĩ. Nĩwona harĩa arĩ? Na ndarĩ na mĩwani. Mazingira, kazi na afya. Mazingira ni nini? Environment. Service ĩno nĩ ya Gĩkũyũ. Haya, mazingira ni nini kwa Kikuyu? Nĩ maũndũ marĩa? Nĩ maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Tũrigicĩirio nĩ maũndũ marĩkũ? Haiya. Maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ marĩkũ? Right, maũndũ marĩa magĩtũrigicĩirie makĩrĩ maingĩ mũno, na ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro waguo thĩinĩ wa mweri ũyũ. Ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa ũruti wa wĩra, ndio kazi, na ũndũ wa gatatũ mweri ũyũ tũgũkorwo tũgĩciria ũhoro wa afya kana ũgima witũ wa mwĩrĩ. Na thĩinĩ wa ithomo rĩrĩ tũgũthomaga ibuku rĩa kĩambĩrĩria mũrango wa kerĩ, nĩ continuation kana nĩ rũgano rũrathiĩ na mbere, rũratũririkania ũhoro wa rũgano rwa mbere, tondũ rĩrĩa tũkũrũthomaga tũgũthomaga ũhoro wa ũrĩa Ngai aririe akiuga thĩ na igũrũ nĩ kũrĩka ciarĩkĩte. Hĩndĩ ĩno Ngai araria ũhoro ũyũ, kana hĩndĩ ĩno chapter 2 ĩrandĩkwo, thĩ na igũrũ nĩ ndĩku. Thĩ rĩ yumĩte kwĩ gakinya kũ? Yumaga hau ĩgakinya kũ? Nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ mũico wa thĩ? Nĩ kũrĩ mũndũ ũĩ kĩambĩrĩria kĩayo? O tiga ũ? O tiga Ngai. Ona andũ arĩa athomu mũno mũno mũno, ma-scientist marĩa marũrũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwĩra kĩambĩrĩria gĩa thĩ nĩ kũ, na gũtirĩ mũndũ ũrĩ watwĩra mũico wa thĩ nĩ kũ, no Ngai nĩ oĩ. Na thĩ ĩno rĩ, twĩragwo yombirwo nĩ Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria, tondũ kĩambĩrĩria-inĩ yarĩ oro ũguo. Thĩ ĩno rĩ, gĩkĩ nĩ kĩrathi rĩu tũrĩ, kĩombirwo na ndoro yaku. Igũrũ na thĩ ciombirwo na ndoro ya rũĩ rũrĩkũ? Yeah? Rũĩ rũrĩkũ? Rwa Gatara kana rwa Rwaka? Kana rwa gĩtathurũ? Nĩ mũkũnjokeria rĩu ũmũthĩ twĩ kĩrathi, rekei twaranĩrie. Ndoro yakũ? Atĩ? Atĩ gũtiarĩ ndoro? Na we githĩ ndũrĩ mwarimũ? Wĩtagia ciana ndoro nĩgetha ciũmbe? Yeah? Ticio? Ciũmbe man made. Aha. Ĩ nacio iria natural? Tĩ nĩ Ngai waciũmbire? Nakĩ? Oh, rĩu rĩu kĩrathi gĩkĩ nĩ kĩega. Thĩ na igũrũ ciambirwo ciombirwo na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Ona ti ciugo na ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Tondũ tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa kĩambĩrĩria atĩ Ngai aroraga ũguo mũthenya agathondeka mĩtĩ, agathondeka irĩma, ũcio akawĩta mũthenya wa mbere na akĩrĩkia. Ngai akĩũruta wĩra ũcio wothe na ihinda rĩigana atĩa? Koguo Ngai nĩ very active, nĩguo? Angĩkorwo thĩ ĩrĩa tũtarĩ twerwo nĩ mũndũ yambagĩrĩria kũ ĩgakinya kũ, Ngai amĩũmbire na thikũ ithathatũ rĩ, githĩ Ngai ũyũ ndakĩrĩ mũruti wĩra mũno? Na tugaga atĩ God is the author of work, kana Ngai nĩwe mwambĩrĩria wa wĩra, tondũ we nĩwe wombire thĩ na igũrũ na indo ciothe iria irĩ kuo na mĩtĩ na maria, na ũmenye nĩ mũnene akĩmenya kũrĩa ekũiga maĩ, na twĩragwo atĩ maĩ macio amaombire na akĩmaigĩra mĩhaka, nĩ kũrĩ handũ harĩa maĩ macio matakĩraga. Na ithuĩ rĩrĩa twenda gũkĩra mĩhaka ya maĩ, maĩ mokaga magĩtwĩraga inyuĩ mwĩ gwitũ thongai mũtweherere, kana tũtironire Naivasha mĩkawa ĩkĩmerio, maĩ mathongithĩtio tene, no maĩ ona matũra mĩaka igana, maĩ matirigagwo nĩ njĩra yamo, no makagera. Indo icio ciothe ikĩũmbwo na ikĩrĩka na mĩthenya. Kĩndũ kĩa mũthia gĩa kũmbwo kĩarĩ kĩ? Kĩarĩ mũndũ. Mũthenya wa kaigana? Mũthenya wa gatandatũ. Ngai akiuga kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa Ngai anyitire ũguo agĩthondeka mũndũ ũguo. Icio ingĩ ciothe nĩ kuga oigaga. No oka ũhoro wa mũndũ akiuga rekei tũmbe mũndũ ũhanaine na ithuĩ, ũtariĩ ta mũhianĩre witũ. Mũndũ ũcio akĩũmbwo e mũhianĩre wa Ngai. Ta rora mũndũ ũcio ũngĩ ũrore kana nĩ ahana Ngai. Ũrona ahana ũ? Mũrore wega ũnjĩre kana nĩ ũrona Ngai. Mũrona ahana ũ? Wĩna ma? Mwanjĩra ahana Ngai na ndũrĩ wona Ngai? Mũndũ akĩũmbwo ahanaine na Ngai. Koguo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mũndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩhana kĩhana Ngai. Ti ũndũ ũyũ wa na igũrũ, no nĩ kĩndũ kĩu kĩa na thĩinĩ kĩabatarĩte gũkorwo kĩhanaine nao na Ngai. Nakĩo kĩndũ kĩu kĩa na thĩinĩ kĩbatarĩte gũkorwo kĩhanaine na Ngai rĩ, nĩkĩo kĩndũ kĩmwe tu kĩombirwo na gĩkĩheo kĩndũ twĩtaga responsibility. Responsibility nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ? Ũyũ nĩ mũndũ wombwo na aheo wĩra wa kũruta, akĩheo mawatho. Ng'ombe itiarĩ cia kũrĩma, itiahetwo wĩra wa kũrĩma. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũciheaga kĩ? Wĩra wa kũrĩma. Ndigiri na nĩguo tũcihũraga rĩ, itirĩ handũ ciĩrĩtwo nĩ Ngai gakue mĩrigo. Mũndũ nĩwe wahetwo kĩndũ gĩtagwo instructions. Na nĩkĩo gũtirĩ mũrũthi ũhĩtagia, tondũ mũrũthi ndwahetwo instructions. Gũtirĩ njogu ĩrĩ yahĩtia, tondũ gũtirĩ handũ njogu yahetwo kĩ? Instructions. Mũndũ nĩwe ũhĩtagia, tondũ nĩwe wahetwo instructions. Na akĩhetwo instructions nĩkĩ? Akĩheo instruction nĩ ithe, tondũ ithuĩ twĩ ciana cia Ngai na tũmbĩtwo tũhanaine na Ngai. O ũrĩa twĩraga ciana citũ, thiĩ ũgathambie indo, thiĩ ũkarĩme, thiĩ ũgakame, ũguo nĩguo Ngai onaga mũndũ atariĩ. Mũndũ ũyũ wakĩũmbirwo ahanaine na Ngai rĩ, na akĩheo responsibility rĩ, ngwenda tuone Ngai ũyũ womba thĩ na mĩthenya ĩtandatũ na arĩkia wĩra. Na Ngai arĩkia kũmba indo icio ciothe rĩ, o kĩndũ kĩrĩa gĩothe ombaga rĩ, akĩroraga akoiga atĩa? Nĩ kĩega. Ũguo nĩ kuga atĩa? Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe Ngai ombire kĩũru. Kinya we Ngai ndakũmbĩte wĩ mũru. Ngai akũmbĩte wĩ mwega mũno, tondũ akũmbĩte wĩ mũhianĩre wake. We ũcong'ihĩte ũguo ũcong'ihĩte thĩinĩ waku, tondũ wa baggage iria ciothe woete ũgakua, igũcong'ihagia o mũthenya o mũthenya. Nĩkĩo ndũrĩ thayũ, ndũrĩ gĩkeno, ndũrĩ mwĩhoko, ũiyũire mbara, ũrumanaga ũrĩa ũkwenda, tondũ we nĩ waregire mũhianĩre wa Ngai, ũkĩoya mũhianĩre ũngĩ ũtoĩkaine nĩ waũ, tondũ ũcio tiguo mũhianĩre wa Ngai. Tori ũcio ũngĩ we mũhianĩre waũ, ndiũĩ kana nĩ egũgũcokeria. Ĩna nĩ ũmenyaga ona ndũrabatara kwĩrwo wĩ mũhianano waũ, tondũ we nĩwe ũĩ mũhianĩre waũ, kana itoguo? Rĩu Ngai ũyũ tũraria ũhoro wake nĩ Ngai wĩ kĩyo, na nĩ Ngai ũmenyagĩrĩra maũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũgũnda wa Edeni wombirwo, mũgũnda ũyũ Ngai ombire, environment ĩrĩa Ngai athondekire yarĩ njega mũno, tondũ yarĩ na maratathi maigana ma naironi. Nĩ kwarĩ? Ndĩarĩ na maratathi ma naironi. Nĩguo thĩ ĩrĩa Ngai ombire yarĩ thaka mũno, na yarĩ theru mũno, na warĩ mũgũnda mwega, warĩ mũmenyerere. Angĩkorwo wĩ mũhianĩre wa Ngai rĩ, tondũ tũraria gĩthũngũ-inĩ, gĩthũngũ-inĩ ĩretwo glorifying and imitating God, kũgocithia na kwĩhanania na Ngai. Ũgocithagia Ngai rĩrĩa waruta garbage gwaku mũciĩ, ũira wa ma, na no ũhote gũcina, ũgakua ũguo na ngũnia, ũgoka ũgaita haha barabara. Wĩ mũhianĩre wa Ngai. Hĩndĩ ĩyo ũkuĩte ikũnia rĩu rĩa takataka rĩ, wĩĩtaga ũ? Ũkoragwo wĩ ũ hĩndĩ ĩyo? Tondũ wombĩtwo ũhanaine nao. Korwo ithuothe no tũhote gũtuĩka andũ ega na athĩki rĩ, no tũmenyerere environment ĩrĩa Ngai atũhete. Bũrũri witũ nĩ ũmwe wa mabũrũri marĩa mathũkagia creation na njĩra nene mũno, tondũ kũrĩa Ngai athondekire na akĩiga mĩtitũ, andũ me ona Ngai ndakwĩra nĩ wa magegania, tondũ tigaigire mĩrũthi mĩtitũ-inĩ, gũtirĩ mũtĩ ona ũmwe ũngĩkoragwo Kenya, not even one. Tondũ ithuothe tũngĩthiĩ gwĩka atĩa? Kuna ngũ. Andũ matũraga kuo, kana tũtitũraga na thĩna wa thirikari na forest. Andũ maki encroach forest, magathiĩ magatema mĩtĩ, magatema mĩtĩ, mbura ĩkarega kura. Rĩu ningĩ tũkambĩrĩria wĩra wa kĩ? Wa inegene, tondũ mbura nĩ yagire kura. Environment. Andũ magathamia njũĩ, aya amwe arĩa marĩmaga cianda. Kũrĩ andũ matũraga mathamagia njũĩ nĩgetha kamũgũnda kao kane. Nĩ itina cigana cia thũkũma ũngĩhanda rũĩ-inĩ rũu ũrathamirie? Ndũmenye mwene rũĩ oka ekuria mbura o ĩmwe tu, ti igĩrĩ. Tĩri ũcio ũrahuririe wene na thũkũma icio ũrahandĩte rũĩ-inĩ, ongorwo kwanyu nĩ kũrĩ ndururumo, ũgacikora ndururumo ya na hau hanyu, tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, mahinda maya tũraria ũhoro wa mazingira na kũmenyerera mazingira ĩrĩa twĩ thĩinĩ wayo. Rekei tũmenyerere kũiga kũrĩa tũikarĩte gwĩ gũtheru, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru, na Ngai witũ athondekaga indo njega. Na Ngai arĩkia kũmba mũndũ rĩ, tũthomire ũhoro wa rũĩ na mũgũnda mwega mũno warĩ mũirige wainithĩirio maĩ. Ngai akĩhe mũndũ hinya na watho wa kũrĩmaga na gũthondekaga mũgũnda ũcio. Nĩguo ithuĩ tondũ twĩ mũhianĩre wa Ngai, Ngai witũ ti kĩgũta. Koguo we wĩ mũgũta, ũtindaga ũtĩnĩkĩte na wĩna mũgũnda ũngĩrĩma, ũtindaga ũtĩnĩkĩte na ndũrĩ muonju, ũinage thĩna ũikarĩire ũtonga wa ũgima wa mwĩrĩ, Ngai arokũiguĩra tha. Tondũ ndũbatiĩ gũikara thĩ ũrĩrage ũinage thĩna ũikarĩire ũtonga wa gima. Kana ũgima wa mwĩrĩ ti ũtonga? Githĩ ti ũtonga mũnene? Rĩu we ũikaraga ũguo tondũ gũtirĩ wĩra wa kũrutwo. Na ũma nĩ atĩrĩrĩ, wĩra nĩ ithuĩ tũcaragia. Ngai tiwe wacaririe wĩra wa kũmba, kana itiguo? Ngai nĩ gwĩtũma etũmire. Koguo no mũhaka na ithuĩ, na mũririkane January, ndiũĩ kana nĩ January kana nĩ rĩ, kana our main theme ni kujituma. Mahinda marĩa tũratũra, akorwo wĩ mũgũta ũtindaga ũtĩnĩkĩte, ũririkane Ngai ũrĩa ũhanaine nake ti kĩgũta. Wokorwo wĩ mũndũ ũrĩa ũrindaga nguo ikanina ndoo thikũ ithatũ itarĩ ciahũrwo nginya ikanunga, ciakĩria hau ũgathiĩ ũgate, ũmenye we ndũrĩ mũhianĩre wa Ngai, tondũ Ngai ti kĩgũta. Arĩa Ngai arathimĩte na agatũhe mĩgũnda mĩega ya kũrĩma, na kĩrĩa kĩega mũno ũngĩgetha mũgũnda ũcio ũinũkie no bangi, ũmenyage ndũrĩ mũhianĩre wa Ngai, tondũ Ngai witũ ti kĩgũta. Rekei tũmenyerere environment na tũmenyerere ũhoro wa kũruta wĩra, nĩgetha tũtũkie mwathani ũrĩa twaragia ũhoro wake na mwathani ũrĩa tũtũkĩtie. Na tugire atĩrĩrĩ, Ngai arĩkia kũmba thĩ rĩ, aroraga indo ciothe akoiga it is good, nĩ kĩndũ kĩega. Rĩmwe ta wa imagine ũrĩa Ngai arũgamaga ũguo agacimaira eiki nĩ ũndũ wa kuona wĩra ũrĩa mwega arutĩte. Ũcimairaga maita maigana nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa ũrutaga, ũcimairaga maita maigana nĩ ũndũ wa ciugo iria waragia, tondũ environment to mĩtĩ, environment to gũte maratathi bara, environment to gũthiĩ ũgĩthũkagia ta andũ arĩa makoretwo magĩakia mĩaki atĩ nĩ demonstration magathiĩ magĩakia mĩaki bara. Ũcio nĩ mũndũ wĩna ũthĩni wa meciria. Maũndũ macio rĩ, rĩrĩa ũikarĩte thĩ wĩkaga ũguo rĩ, wĩtuaga ũ, wĩĩtaga ũ, nĩ ũkenagio nĩ wĩra ũcio, kana mũthia-inĩ wa maũndũ mothe no kũigua ũiguaga ruo. Nderirĩria mũno korwo tweka maũndũ marĩa marĩtũmaga ugage it is good. Harĩa mwathani akũigĩte, akorwo Ngai akũhete wĩra wa kwendia thoko, rĩrĩa waikara ũguo wĩ wiki ũragie hĩndĩ ĩyo ndatinda thoko rĩ, nĩ ndaruta wĩra mwega. Ĩ nĩũĩ kũrĩ andũ mangĩrumana thoko, thoko ĩhingwo, no Sunday mekũ? Haya, ndĩrakĩhope we ndũrĩ ũmwe wao. O hau Ngai akũigĩte wabici-inĩ ĩyo ũrutaga rĩ, nĩ wĩtĩaga nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũrutaga, no koiga it is good. Hĩndĩ ĩrĩa mwana we nĩoka kũu atarĩ kanyamũ wamwĩtia ihaki nĩgetha ũmũhe ka vacancy ga kũhata, na ũgacoka ũkoigaga it is good. Ngai ndakenagio nĩ maũndũ matariĩ ũguo. Na arĩ korwo twerirĩria gwĩkaga maũndũ marĩa marĩkenagia Ngai. Environment, kũu ũikaraga mũciĩ-inĩ, maũndũ marĩa matũrigicĩirie rĩ, githĩ andũ maũndũ marĩa matũrigicĩirie ti airu acio tũikaraga nao? Githĩ ti our brothers and our sisters arĩa tũikaraga nao? Rĩrĩa tũikarĩte rĩ, mũikarĩre-inĩ ũcio nĩ ũragocithia Ngai. Tũtikae kuona environment ya mahuti marĩa me bara, twage kuona mahuti marĩa me kũrĩa tũikaraga. Ũndũ wa kerĩ nĩ ũhoro ũcio ndaria wa kũgĩa kĩo gĩa kũruta wĩra. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ti kĩgũta. Na he rwĩmbo rwainĩtwo nyĩmbo-inĩ, ndiũĩ kana rwĩho nyĩmbo-inĩ iria tũinaga mwarimũ wa kwaya. Ruta wĩra na kĩo ũgocithie mwathani. Andũ arĩa matungĩte nyĩmbo cia tene marĩ roho-inĩ mũnene. Ruta wĩra na kĩo ũgocithie mwathani, tondũ twakinya mbĩrĩra-inĩ gũtirĩ na wĩra tũkaruta. Rĩu wakĩrega kũruta wĩra rĩ, ũkaũrutĩra kũ kũngĩ? Ihinda rĩaku rĩa kũruta wĩra na kĩo nĩ ihinda rĩrĩkũ? Na nĩ mũĩ kiugo kĩa Ngai kiugaga mũndũ arega kũruta wĩra ona kũrĩa ndaka. Kwoguo okorwo ndũruta wĩra, ũtũraga ũrũraga, no nĩ ũrenda kũrĩa, ũmenyage thĩinĩ waku wĩ mũici, tondũ ũrĩaga kĩndũ kĩrĩa without apology, kĩndũ kĩrĩa ũtanogeire. Na nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, niĩ nĩ ndutaga wĩra ũrĩa wagĩrĩire, nĩ ndĩkĩte responsibility, tondũ Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai responsible, na nĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ithuĩ Ngai atwĩtĩte agatũtua kĩndũ twĩtagwo caretakers kĩa maũndũ marĩa mothe atwĩhokeirie. Kiugo gĩa caretaker nĩ tũrakĩiguire mũno kwambĩrĩria gwakwo nyũmba cia mangoroba, kana tiguo? Nyũmba cia ngoroba ici ciakagwo mũno gũkũ Tũciĩtaga flats. Nĩ ciandĩkaga mũndũ wĩtagwo caretaker. Wĩra wa caretaker ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Yeah? Wĩra wa caretaker ũkoragwo wĩ waku kũmenyerera. Ona gũkũ gwitũ kanitha nĩ kũrĩ caretaker. Na nĩkĩo mũkaga mũgakora gwĩ gũtheru, tondũ nĩ ahatire mahuti marĩa megwĩkĩte atĩa? Megũitĩkĩte. Ithuĩ Ngai atwĩtĩte tũtuĩke caretakers kĩa ũmbi wake. Tũtuĩke caretakers even on our, of our own health. Na maũndũ marĩa mothe Ngai atũrathimĩire, tũtuĩke a kũmamenyerera. Na ndũngĩhota kũmenyerera tiga ũtuire matua ma kũmenyerera. Ta ũrĩa ũtuire matua ma gũka thĩinĩ wa kĩ? Thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Nĩ ũtuĩkĩte caretaker mwĩhokeku thĩinĩ wa wĩra ũrĩa Ngai agwĩtĩire. Hau ũrĩ nĩ ũhaigaga he hega na nĩ ũhaigaga he hatheru. Ũgima wa mwĩrĩ waku rĩ, nĩ ũmenyagĩrĩra, tondũ ona hau no ũtuĩtwo caretaker wa mũthemba. Tũtingĩhota kwĩgirĩrĩria kũrwara, no nĩ wega tũmenyagĩrĩre harĩa tũngĩhota gwĩka atĩa? Kũmenyerera. Ngwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ atĩrĩrĩ rũcinĩ, mĩrimũ mĩingĩ mũno ĩrĩa tũrwaraga ĩgatũhinyĩrĩria, ĩgakorwo rĩu nĩ ũkinyire handũ haritũ mũno ũtangĩteithĩka, yũkĩte nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga ignorance. Ignorance nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Nĩ kũnyarara kana nĩ kũhũthia, o kĩrĩa mũgĩgĩtaga. Na kũhũthia kũmwe kũrĩa mũhũthagia kana tũhũthagia mũno rĩ, nĩ tondũ nĩ twarwarire kamũrimũ ka extra Panadol. Extra Panadol nĩ mũmĩũĩ? Nĩguo kana Panadol extra? O ũrĩa mũmĩtaga. Ngwĩciria ndinyuaga koguo na ndiũĩ ũrĩa ĩtagwo. Panadol extra. Wona warĩo nĩ mũtwe rĩ, ũteng'agĩrĩra kĩ? Panadol extra. Ĩ mũtwe warega kũhora, ũkagĩra kĩ? Gũkũ kwanyu mara moja nĩ tondũ ona ndoria andũ a gĩthũngũ manjĩrire o mara moja me harĩa. Ũguo nĩ kuga mara moja arĩa mendagia mara moja gũkũ mena biacara. Tũkagĩra kĩ? Mara moja, tũgoka tũkanyua, ũkanyua Panadol, ũkanyua kĩrĩa kĩngĩ. Ndawa icio ciothe tũnyuaga ciĩtagwo pain killers, itithondekaga. Kĩrĩa ciĩkaga nĩ kũnyita mĩgwate thigari cia mwĩrĩ. Cianyita mĩgwate thigari cia mwĩrĩ rĩ, thigari igatiga gũkwĩra atĩrĩrĩ, kwĩna thĩna. Ciatiga gũkwĩra kwĩna thĩna rĩ, mũtũrĩre ũgeka atĩa? Ũgagĩthiaga mara moja. Panadol extra. Na icio ingĩ mũnyuaga, irio ciothe mũnyuaga nĩ mwĩkĩte atĩa? Nĩ mũciũĩ. Mũndũ agĩtũraga hau, ma amwe aitũ twatuĩkire mandagĩtarĩ. Tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmenyaga gwĩthondeka gũkĩra kĩ? Gũkĩra ndagĩtarĩ. Rĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ thibitarĩ, tondũ ũira wa ma, ndũngĩrĩo nĩ mũtwe ũmũthĩ, ũrĩo nĩ mũtwe rũciũ, ũrĩo nĩ mũtwe oke, gũtarĩ na thĩna thĩinĩ waku. Na nĩkĩo ũrona nowadays, andũ maragũthwo nĩ kĩndũ kĩretwo kĩ? Stroke, very fast. Nĩ ũndũ wa kĩndũ tũreta blood pressure. Tondũ blood pressure ndĩrĩ mũndũ ĩturaga ona ũ. Na nĩkĩo ĩtagwo nĩ mandagĩtarĩ the silent killer. Mũndũ atũraga e mũgima, no atũraga arĩagwo nĩ mũtwe, nĩ wa Panadol extra, nĩ wa mara moja, na iria ingĩ mũnyuaga. Koguo thigari cia mwĩrĩ rĩ, igĩthiĩ ikĩagithagio kĩ? Ikĩagithagio hinya. Ndũtige gũtuĩka ndagĩtarĩ, tondũ Ngai ndarĩ mũkĩgu, akiuga kũgĩe na mandagĩtarĩ. Oigaga kũgĩe na mandagĩtarĩ tondũ nĩ arĩmenyaga nĩ tũrĩkaga atĩa? Nĩ tũrĩrwaraga. Na nĩ wega andũ a Ngai, ũngĩhota, tiga gũtuĩka ndagĩtarĩ. Na neighbor waku, ĩno ya mona matigĩraga nduka-inĩ nĩ kũhoyana. Yahanire mbakĩ, ĩrĩa yahoyanagwo tene yohagwo na magoto. Rĩu nao andũ aingĩ matuĩkire a kũhoyanaga ndawa ta mbakĩ. Kana waigua mũndũ ena pressure ũkamwĩra, hĩ, ona ndaigua ta ndĩnaga pressure, ndũkĩreke nyue kamwe ka tũ-, wanyua, ĩ nũĩ pressure ciothe itunyuagĩrwo ndawa ĩmwe? Kana itiguo? Rĩu ningĩ wagĩũka gwakwa wakora karĩa nyuaga ngakũhe, rũciũ ũthiĩ kwa mũhunjia ũkore karĩa nyuaga gakũhe. Mũthia-inĩ wa maũndũ mothe nĩkĩ ũgwĩka? Nĩ mwĩrĩ gũthogothanĩrwo. Nĩkĩo kwĩna challenge nyingĩ mũno ona cia andũ kũgĩa na pressure. Na andũ kwaga kwenda gũthikĩrĩria na andũ kwaga kwenda gũthoma. Njũririe andũ atĩrĩrĩ, tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma mental health. Rĩu githĩ mũtirona nginya thirikari ndĩrĩ ũndũ ũngĩ ĩroiga? Ĩroiga ũhoro wa kĩ? Tarĩ hĩndĩ andũ marambĩrĩirie kũrwara. No thĩna wa ithuĩ na thirikari, twetagĩrĩra rĩrĩa kĩũndũ gĩathiĩ out of proportion, kĩaneneha kĩarema, hĩndĩ ĩyo nĩguo twambagĩrĩria kwaria. Ta rĩu githĩ tũtirarĩ na ũhoro wa macukuru gũcinwo na maũndũ maritũ mũno. Ũmũthĩ nũ mũraigua akĩaria ũhoro wa macukuru gũcinwo? Nobody. Makaria rĩngĩ rĩrĩa gũgacinwo cukuru ĩngĩ na ciana ihĩe. Na andũ moke manĩrĩire mũno mathũkĩte mũno. Ciana ciathikwo, ũhoro warĩka. Andũ a Mũkũi mũrĩega? Nĩ andũ aigana mathire gĩthomo kĩa mental health harĩa Baraiyo? Harĩa ha Mbũgua wa Margaret, e gũkũ? Aca. Tũkĩhetaga ha Mbũgua harĩa ha Kanjũ rĩ. Nĩ andũ aigana mathire? Ũcio nĩ wa Jimmy na ũngĩ? Na ndagĩtarĩ? Kanitha mũgima na kĩ haha ona mũtirahaica ngari na gĩtiarĩhagwo ta maka mũtingĩthiĩ. Ĩkorwo nĩ Kawanjikũ wokaga. Mwathekio nĩ kĩ? Tondũ nĩ mwamenya mũngĩaiyũire ha? Nĩ ũndũ wa kĩ? Wa magana merĩ na mũtu ũmwe wa ngima. No magana merĩ matingĩrĩo gwaku thikũ cigana? Mũtu ũmwe wa ngima rĩ, amwanyu rĩ, ona ũmwe ndũiganaga. Nĩ gũkoragwo kamwe na kuna. No nĩ wona mweke wa gũthiĩ kũ? No ũndũ ũrĩa ũrathiĩ kwarĩrio ũgũteithie. Ũcio tũtigwĩka atĩa? Ũcio ti witũ. Na arĩ korwo Ngai atũiguĩra tha na atũteithie. Nĩgetha tũtuĩke a gũthingata maũndũ marĩa mega. Tondũ njugire atĩrĩrĩ, no ũkorwo we ndũrĩ na challenge ya mental health. Ĩ we mwenyewe nĩ ũraigua wĩ sawa? No thĩinĩ wa family yaku kwĩna gathĩna. Kana mathĩna mao mothe tũtiramona. Na nĩ andũ mambagĩrĩria kahora ũguo magathiĩ kahora ũguo rĩngĩ ihu rĩkaruta nguo. Rĩu ithuĩ twetagĩra ihu rĩke atĩa? Rĩrute nguo. Ngai arotũiguĩra tha. Nĩgetha mahinda maya tũrĩ rĩ, tũikare wega. Na tũtige kũhũthĩra indo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Okorwo nĩ ndawa icio, ũmũthĩ ingiuga onawe nĩ abusaga drugs, no ũnjũrie atĩa? No ũngĩkorwo ũrĩ ũmwe acio matũraga over the counter, mũgũraga ndawa harĩa nduka-inĩ, ũmenyage nĩ ndawa ũreka atĩa? You are also abusing that drug, tondũ ndĩragũteithia thĩinĩ wa kĩ? Wacinyuire nginya mwĩrĩ waku ũkĩmenyera. Ngai atũiguĩre tha. Tondũ ũrĩu rĩ, to wa njohi, ũrĩu nĩ wa mĩhĩrĩga nĩ wa mĩhĩrĩga mĩingĩ. Toria ũcio ũngĩ, we nĩkĩ gĩkũrĩaga? Nĩ korĩu ka mũthemba ũrĩkũ gakũnyariraga? Tondũ mũndũ nĩ arĩ korĩu karĩa gekaga atĩa? Kamũnyariraga. Wahota gũkonyariragwo nĩ korĩu kogũta, wahota gũkonyariragwo nĩ korĩu ga gũthũkia, nĩkĩo ũtũraga ũteaga garbage kwene bara na mũgũnda, tondũ andũ amwe ona mathiaga magĩteaga kwene mĩgũnda. Wahota gũkonyariragwo ona nĩ ka garbage rĩu kau rĩu ningĩ gagũtũra ũthiaga gwĩthondeka ta we wĩ ndagĩtarĩ. Ũcio ũngĩ, ũrĩa tũngĩhota gwĩka tũgirĩrĩrie, tũgirĩrĩrie. Tondũ ona ihinda rĩrĩ tũrĩ, no tũgũkĩbatara kũruga wega. Atumia mũrĩega, akorwo kũrĩ atumia marugaga ũru, nĩ atumia aitũ a Gĩkũyũ. Tondũ atumia a Gĩkũyũ nĩo marugaga waru na magatukania na marigũ. Rĩu ta njĩrai atĩrĩrĩ, kwaria ma seriously, waru, marigũ, mũcere, ndũma na marenge. Nĩkĩ wahe ciana ciaku na mũthuri waku nginya we? Indo icio ciothe nĩ kĩndũ gĩtagwo, tondũ ũmenyage nginya marenge nĩ starch, mahuti ma marenge nĩmo vitamini, nĩmo mboga. Kana tiguo ndagĩtarĩ Alice? Atĩ maranjĩra atĩ marenge nĩ vegetable, atĩ matirĩ starch. Nĩ marĩ. Na ũira wa ma twĩkaga ũguo, thũkũma ciyũire kũ? Atumia arahũkai, ma seriously nĩ mũkũruga wega. Ii, tũruge wega. Tigai ũthayo tondũ niĩ kwaca niĩ hakwa nĩ ndĩ challenge ya gũkera thũkũma. No nĩ ndĩringagĩrĩria mũno. Nĩgetha njĩke atĩa? He rĩmwe tugaga ona yaringwo na banga ndĩgũthiĩ nda ĩkĩ? Tondũ nĩ kũrĩ macini ĩngĩ ĩtagwo magego. Nĩguo. Koguo harĩa ũtekũhinyĩhinyio nĩ kĩ? Nĩ wega tũtige gũikara o harĩa tũimĩrĩire. Rugai wega. Gĩtheri kĩu tiga gũtinda ũkĩhũrĩrĩria waru, waru na mbembe, ciothe nĩ kĩ? Nĩ starch. Gĩkĩre tũboga, gĩkĩre kĩrĩa kĩngĩ, nĩgetha ona mĩĩrĩ itũ ĩikare ĩkĩ? Na njugire atĩrĩrĩ, kũrĩa wega ti gũtonga. Ĩ tondũ nĩguo andũ amwe meciragia, atĩ twerwo tũrĩe wega, nĩgetha tũtonge. Aca. No rekei twĩke ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Gũkũ kwanyu gũtirĩithagio ngũkũ mũno. No itũra rĩmwe na ndikũgwetha tondũ kũrĩ andũ amwe mahota kũmenya nĩ kũ ndĩraria. Kũrĩa atumia marĩmaga matumbĩ, mathiaga ndũnyũ nginya na bunjĩka. Cecilia wĩ mwega? Ũyũ ndathiaga na bunjĩka. No mathiaga ndũnyũ na matumbĩ nginya na kĩ? Na bunjĩka. Magathiĩ makendia matumbĩ, makendia bunjĩka, makainũkĩria ciana kĩ? Ngumu. Ũkenda kũria, nĩ nginya rĩ na matũ gũikara mũikarĩre wa mũthemba ũyũ? Rĩu ihinda rĩrĩ rĩa mweri ũyũ rĩ, ta rekei twĩcirie ũhoro wa gwĩka atĩa? Wa kũgarũrĩra, ĩra ngoro yaku, nĩ ngũcenjia. Na ũthaya ũcio twĩigĩrĩire tũtige, atĩ tũtikoragwo na mahinda ma gũkera kĩ? Ma gũkera nyeni. And for heaven's sake, kĩndũ kĩrĩa kĩega mũno gĩa kũrĩa ti mboga nĩ thũkũma na mahuti macio ma ngirini, managu, terere, thagĩti, marenge, ciothe nĩcio indo iria njega mũno cia kũrĩa. Nĩgetha ona mĩĩrĩ itũ ĩke atĩa? Ĩgĩe na hinya. Tiga gũtinda ũkĩnegena atĩ gũtirĩ nyama. Hapana. Horeria ngoro. Uga ka protein kanini karĩa ge thĩinĩ wa mboco. Na itumbĩ rĩu woyaga ũgathiĩ ũkendia atĩ rĩtingĩrĩo gwaku mũciĩ. He ciana ciaku onacio kĩhoto gĩa gwĩka atĩa? Gĩa kũrĩa. Athuri mũrĩega? Mwatũgũrĩra kanyama, ithuĩ nĩ tũĩ kũruga. Ĩĩ, koguo rĩu ona inyuĩ mwena ũcio mũgĩtũteithie, nĩgetha mũgatũgagũrĩra kanyama tũgagĩhota gũthondeka kĩ? Na ndiroiga ũguo anyway ndĩna ũru. No nĩ wega tũrore maũndũ marĩa mangĩka atĩa? Marĩa tũngĩhota gũcenjia. Na nĩgetha tũgĩtige gũtũra o harĩa tuoimĩrĩ. Andũ arĩa mwarĩ a tene rĩ, na nĩho ngũrĩkĩria rĩ, nĩ kwarugagwo kĩndũ gĩetagwo gĩteke nĩ atumia arĩa matũrĩrĩ. Nĩ andũ aigana moĩ gĩteke? Gĩteke, ithe wa hwaĩ, gĩteke kĩarĩ kĩ? Mũmenye ndĩ mũkũrũ we, niĩ nĩ ndamenya. Gĩteke nĩ kĩ? Atĩ ndũĩ? Waru cia kĩ? Marigũ na kĩ? Na waru, na hĩndĩ ĩyo nĩ marigũ ma mĩtore nĩguo. Marigũ ma mĩtore makimagwo na waru na magekĩrwo thubu mũingĩ. Na arĩa moĩ marigũ ma mĩtore marutaga thubu mũirũ. Wona maruga waru icio na marigũ rĩ, makima rĩ, stew yakoragwo ĩ kĩ? Stew yakoragwo ĩ thubu ũrĩa ũkerũrirwo kĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo magathondeka irio nĩ cieka atĩa? No ndimamblĩmaga tondũ ũgĩ wao wakinyĩte kũ? No nĩ magĩtũrugagĩra gĩtheri kĩna mboco, kĩna mbembe, gĩgakimwo na kĩ? Koguo nĩ mahotaga kũruga kĩ? Balanced diet. Andũ aitũ rekei twehere. Atumia arĩa ethĩ, tafadhali ndamũthaitha. Tigai mĩtugo ya gũtindagia ciana na indomie anga na ndũ. Nyamũ citherũkagĩrio maĩ. Kana tiguo mwĩkaga? Ti thaa nĩ ciakinya, nĩ ciakinya. Indomie bagiti. Ũgakorogera mwana ũkamũhenia nĩ wamũhe irio. Mũtitige kũhenia ciana. Tondũ indo ici nyingĩ mũno tũrarĩa mũragũra over the counter. Ciyũire nduka-inĩ na maratathi mangĩ mũmagũragĩra ma gũkario itamenyaga ũrĩa metagwo. Icio ciothe nĩ chemicals. Koguo ithuĩ tũragĩra mũrimũ nduka-inĩ tũkarehe kũ? Tũgacoka tũgatinda tũgĩthumbũraga andũ tũkĩmetia mbeca cia kĩ? Cia harambĩ tondũ mĩrimũ nĩ ĩthũkire. Rekei tũikare ta andũ maramenya mũikarĩre. Cũcũ ũmwe ũrekĩtwo interview na gũkũ rũgũrũ warĩ mũnandĩ aroigire atĩrĩ, ndathikagĩrĩria interview ya mĩrĩre akĩaria kĩrĩa atĩ gĩtũmĩte ikarange mĩaka mĩingĩ. Oigire we kuma rĩrĩa eyũĩ na kuma rĩrĩa aciarirwo ndarĩ arĩa maguta ma nduka-inĩ mũthenya ona ũmwe, ĩrĩa twĩtaga plant oil. Nĩ nĩmo tũrĩaga nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere. We oĩ kũrĩa maguta ma kĩ? Ma ng'ombe na ma mbũri. No ithuĩ ũmũthĩ tũtingĩrĩa tondũ ugaga ingĩrugwo na ma ng'ombe no ũrĩrĩire riko. Kana tiguo? Ũhagĩre riko ũrĩage cikĩ? Ci riko nĩgetha itikae kũnyita kĩ? Cũcũ ũcio akiugaga we arĩaga mũkimo, arĩaga njahĩ, I mean whatever, na mĩanga na ngwacĩ na indo iria ingĩ iria ikũrĩtio na kũu ũguo organically. Rĩu we ũgĩtinda ũkĩgĩra mũrimũ, cũcũ ũrĩa matikonana na cancer. Nĩguo? Tondũ ndaragĩra mĩrimũ agĩkagĩra mwe. Rekei tũ ihinda rĩrĩ rĩa kwaria ũhoro wa our health, let us be conscious. Tũmenyerere mũno ũhoro wa kĩrĩa twĩkaga atĩa? Tũrĩaga. Ũira wa ma kaba ũthiĩ ũgĩre mũcere ũcio nduka-inĩ mũtumia wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gũkĩra kũgĩra indomini ũhenie mwana. Indomini nĩ irugagwo. It is ready to eat. Igũragwo nduka ci ready. Cicamũragĩrwo maĩ, ikarindwo, mwana akanengerwo. Kana tiguo mwĩkaga? Atumia mũrĩega? The young mothers, tiguo mwĩkaga? Indomini nĩ irugagwo? Rĩ? Kũu nĩ inyuĩ mwĩkuo. No nĩ wega tũrorere maũndũ matatũ. Tũrore environment ĩrĩa tũikarĩte thĩinĩ wayo tũmĩmenyagĩrĩre, nginya kũrĩa ũikarĩte ũmenyagĩrĩre. Tũrore ũhoro wa kũgĩa kĩo tondũ Ngai witũ nĩ arĩ kĩo. Angĩkorwo mbire thĩ na thikũ ithathatũ, Ngai nĩ arĩ kĩo. Na ũndũ wa mũthia, menyerera ũgima waku wa mwĩrĩ tondũ ũgima waku wa mwĩrĩ ũkĩrĩte mbeca. Nĩguo? Toguo ndoiga tũtikahane mũndũ warwarire akiuga nĩ amenya money is not everything. No ũkorwo wĩna mbeca nyingĩ mũno ũcigĩrĩre haha na ikwĩre it is too late for me. Tũmenyagĩrĩre nĩgetha tũtigage kwĩhinyĩrĩria tondũ ithuĩ kĩrĩa tũrĩ tũrĩ nginya ũkarĩ wa ithuĩ ithuĩ enyewe. Kũrĩ mũndũ ona angĩtinda ahũtiĩ ndangĩrĩa ndakabunje ngiri, na angĩbunja agũraga indathi rĩa ciringi 5. No ngiri no ĩgeka atĩa? Ngiri no ĩgathira. Rekei tuge me first, ndĩyende nĩgetha hote kwenda mũndũ ũcio ũngĩ. Ũmenyerere maũndũ marĩa Ngai akũhete, na ũgima ũcio Ngai akũhete na agagũtua custodian waguo, ũmenyerere na ũũtĩe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Mwathani, nĩ tũgũgũcokeria ngatho ona tũgakwĩra nĩ wega, tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũrathimaga, nĩ ũndũ we wĩ Ngai mũtugi, ũgatũheaga indo Mwathani. Na thĩinĩ wa indo iria nyingĩ mũno ũtũhete, nĩ tuoka na gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũhothi wa kwĩyendera, iheo cia ngatho, mĩhothi ya gĩcunjĩ gĩa 10, ona maũndũ marĩa mangĩ mothe Ithe witũ wa matu-inĩ wendete tũrute. Twagũthaitha nĩgetha wamũkĩre iheo ici Ngai, na ũthiĩ na mbere na gũtũkĩrĩrĩria, tondũ Ithe witũ wa matu-inĩ ndũnogaga nĩ gũtũtuga. Gĩtũteithie rĩrĩa watũtuga, Na ithuĩ tũgĩage na ngoro ciĩna ngatho. Twakũhoya nĩgetha ũtũteithie gũgũtũkia, tondũ we wĩkaga maũndũ mothe mega, na nĩguo rĩrĩa rĩothe tũrĩroraga mĩikarĩre itũ tũkeyũragia kana nĩ twĩkĩte wega. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtũrathima na gũtũhitha harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Tweneana moko-inĩ maku Mwathani, twĩna ngatho nyingĩ mũno mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ mĩeri 6 ĩyo ĩthirĩte. Nĩ wega Ngai, tondũ nĩ ũtũrutĩte ũhoro wa gũgũcokagĩria ngatho, nĩ harĩa ũtũrutĩte ona kũrĩa ũratũtwara. Twagũtĩĩa nĩ ũndũ nĩ tũrakuonire mweri ũcio, na rĩu Ngai nĩ tũgũgwĩta nĩ ũndũ wa mweri ũyũ ũngĩ twaingĩra, mweri wa 7. Twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩa rĩkuo rĩa heho, tondũ heho na riũa nĩwe ũheanaga. Mwathani twagũthaitha nĩgetha ũikaranie hamwe na ithuĩ mweri ũyũ, ũtuĩke riumagarĩro ritũ Ngai, ona ũtuĩke ihũndũkĩro ritũ. Twetia kĩrathimo kĩa mwanya kĩa mweri wa 7, tondũ nĩ tũretĩkia atĩ o mũthenya nĩ ũrĩ na kĩrathimo kĩaguo kĩa mwanya. Na Mwathani nĩ twakũhoya ũteithie ngoro citũ gũtuĩka ngoro ciĩna ngatho, nĩgetha tũkwĩrage nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe Mwathani ũrĩtwĩkagĩra, na ũtũteithagie gũkwĩhoka, na nĩgetha Ngai mwene hinya wothe watũrora ũgakenagio nĩ ithuĩ. Na ithuĩ ũtũteithie Ngai gũgũtua kabirũ ka mĩtũrĩre itũ, nĩgetha tũrorage kana Ithe witũ wa matu-inĩ nĩ tũraikara ta ũrĩa we ũngĩenda. Tũiguĩre tha ona ũtũkinyĩrie wega waku, tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtheru. Twarana na ithuĩ, ũrathime mĩciĩ itũ, na ũrathime mawĩra maitũ, ũrathime mĩĩrĩ itũ, ngoro ona meciria, nĩgetha itũũre ikwendete, o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, na kĩa Ngai Mũriũ, na kĩa Ngai Roho Mũtheru, kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũũranie na ithuĩ ithuothe, kumagia rĩu nginya hĩndĩ ciothe tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ. Roriai ngoro cianyu na igũrũ, mwĩthiĩrei na thayũ, na Ngai ũcio arona ngoro cianyu amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Twacokia ngatho mũno Iria Dean, thank you nĩ ũndũ wa kiugo, ona ningĩ nĩ ũndũ wa mataro. O ũguo twakĩarĩrio, Mwathani arogĩtũteithia twĩrore harĩa mũndũ arabatara gũkĩgarũrĩra tũgarũrĩre, ona mĩrugĩre ĩyo twaririkanio Ngai agĩtũtongorie na atũteithie. Ngiuge hau nĩho twakinyia service ya mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ngũmũtongoragia marĩtwa njĩtagwo Ann Mũmbi wa Njung'e, na Njung'e twĩnake gũkũ nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Na njuge mathaa maya nĩ honokete, na Kristo nĩ Mwathani na Mũhonokia wa ngoro yakwa, ngũmũtongoragia ndĩ mũhonoku. Tũkiuge kũu twanĩrĩirwo matũũra kwĩna maũndũ, Mwathani agĩtũteithia tũthiĩ tũnyitanĩre na andũ arĩa angĩ, tondũ maũndũ maya gũtirĩ ũndũ ũkoragwo wĩ wa mũndũ ũmwe, koguo nĩ wega kũnyitanĩrĩra. Rwĩmbo rũrĩa tũkũrĩkia naruo nĩ rwĩmbo namba 600, nyĩmbo iria njerũ, na nyĩmbo ngũrũ nĩ rwĩmbo namba 151. Bwana asifiwe. Na mũkĩthiĩ wega, Ngai witũ akĩmũhe thayũ wiki ng'ima, twerekereria moko-inĩ ma Ngai, na nĩ tũretĩkia Ngai no agatũma tuonane Sunday ĩno ĩngĩ, tũmenyereirwo na tũrĩithĩtio nĩwe. Bwana asifiwe.